Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona guo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We mugori, wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya. Iri shama na ne kuheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano. Sitiomaga ona singirara. Ne hotho na siesama. Mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Si nice na Nice Extra Premium. Kambuni hurani ya wedia wa furniture thini wa East and Central Africa neo Modern Furniture Pacific reunereketie kuhigura headquarter nene neo The Giant Showroom haha Kiboro iro Thika Super Highway nyujure wa Nibs. Sofa sets ya kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itandana double deckers, just to mention but a few, na thogora murobo ye na wagura atwa kurehera oha kuja. Nyere twerorengo na Naikuru to section 58. Dhimone 0716-335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Welcome. Niwe bwana ole nyendete muno woi niko ndagire twira. Ohoro wa kanitha wikire utathambirie kanitha ngiguthambirie no andihire kwanja twambiririe hau na kanitha wira wa kanitha Kenya gakori hawarigia ko karathimirwo ku amjururaga nao rathi ko yatumia sana niguo ngurehagire toro ni ndakurehera kindu alafu tigo nguraiga iki ni giconi kiria kiana haria kire uranjira kire ya Twashoka tugicujini gya keri kahirini gaka twina Dr. Karano tureka question and answer kana kurora shuriria uritie we na nicio turi na muthenya umuthi uria ngwirire ndonyu tuhingurite nigetha tuhote gucokeria aya Dr. Karano number 5 question ona gutuka ni tuguciruga imwe tondu ndirona imwe ni citukanite hai wambona daktari my sister died last year alilala too just slept and never woke up the postmortem said the pancreas burst and she had multiple organ failure Jorie what causes the pancreas to burst? Wabere pancreas ye ni wetagwo na githungu na gikuyu rwariungu rwariungu ni giikaga ni rwaraga kindu twitaga chronic pancreatitis itumi nyingi okay wabere no gie kindu gitagwo gallstones irarehe pancreatitis ni ramenya uria rehaga reke to spend a little bit of time there aya
no ameri irio ciatonya mumero ciathii gitathira kuma gitathira ciathii mara manini handu mara manini manyitanite na njira njira yo yumite nyongo na also ikouma rwariungu so yo niyo rwariungu hau njira ino igathii na mbere ikagerera nyongo igacoka ikambata igathii ini okay kogo mai ma nyongo momaga ini maoka matonya nyongo macoka makouma magatukana na maria marauma rwariungu maoka haha kuguthia irio nyongo rimwe ni thondekaga tuhiga tuhiga tuu rimwe ni tuceraga twacera tugaikuruka tugoka njira ino tugathii tukahinga njira ino ya rwariungu tungihinga njira iyo ya rwariungu rwariungu ruu rukambia guthii kugiika ukagia kindu gwitwitaga gallstone pancreatitis kana rwariungu niragiika ni ndo tuhiga twa nyongo kiu ni gitumi kimwe kigia gituma mundu agie chronic pancreatitis now nyongo rwariungu iyo ya rwara ni ibaga rimwe kagia kimuhuko kana tumihuko twa mai tumihuko tu ni twetagwo pancreatic pseudocysts okay ni tumai kana tumai tuingi kana rimwe ni kimuhuko kinene kia mai now tiga tuhiga tu twa nyongo hari indo ciganona ingirehe pancreatitis kana murimu wa rwariungu tugokorwo tuhiga tu rimwe njohi right rimwe kindu twitaga trauma kana surgery he chemicals muigirehe uhoro ucio koguo he tunyamu tuingi tungirehe ki murimu ucio wa rwariungu chronic pancreatitis na mundu ucio na chronic pancreatitis no agie kimai kiu twitaga pancreatic pseudocyst kimuko kiu kingitaruka right runie kugia uhoro ucio na kingineneha muno ni kihinyaga gitathira gatuika mundu ucio ni kuhuna arahuna okay so ucio one ni tuona gitumi kigutuma eke uguo ni tuona kira gibiko uguo however no mwicirie ni chronic pancreatitis na ni cancer ya pancreas irabiriria ithiite ikahana tera therema tacokera atekiri atia Hi Wambona daktari. My sister died last year, just slept and never woke up. The post-mortem said the pancreas burst and she had multiple organ failure. What caused the pancreas to burst? Yes, so one pancreas network itumiria igwika ati no eno turoga multiple organ failure tumetaga multiple organ dysfunction syndrome ni ciiga iratiga kuruta wira okay higo ndiraruta wega ini nitigire kuruta wira ukona atire ciiga irathi irugamite nginya handu hagakinya mwiri ukaremo kwirigita igikuhe muhano uriku nyumba mwi mucii thoguo ndari kuo ni kwambiria kugia haro brother no die ni endirie giti mama ni eciririe ni eguthii kanitha kuhoya kairitu gaka ni karehire andu moka matwika ni kugugia party muruti wa wira ni endirie ng'ombe ino hagia indo ciothe ni tige kutunduki tundu thoguo ndari ho ni maybe kugire haro ni ya ru ni kwagia ru ni gukuhanaga ciiga ikambiria kwaga kuruta wira nindu hena kiiga kimwe gitaruta so ucio turuga atiriri multiple organs ni kuga ari murwaru ikaundu kambiriirie ni kaundu gaikarangite so rwariungu could be ni ho thina wambiriirie either way ni kiundu giikarite so hota kuona no ibi ni kairitu gakorogo gakigiika no gatiraria right kana gageciria ni ulcers no hindi ni karagiika ruginya organ cingikagia thina so no akorwo ni uhoro ucio wa chronic pancreatitis na twagweta itumi no corona ni pancreatic cancer yariho kana ni itumi either way kiu ni kiundu giikarangite
na one matu confirm ya tondu nimuga ari na multiple organ dysfunction syndrome tugamwe. Okay. Aya twina kiuria kuma mwena wa Meru. Kuma mwena wa Meru kwa hai Wambo, a man from Meru, nimekuwa na issue na acid mingi sana. Nimeenda through treatment na shida kwa tumbo. Wakati mwingine nahisi kizunguzungu na hata nikila pia naumwa na tumbo, headache, and it's too much daily since 2022 up to date. I'm only using strong painkillers to relieve the pain, but kindly help me what could be wrong, and my BP is okay. Ruwe ucio kukorwo ni acid acid kaingi ni kihingo kiria twaririe horo wakio gitiraruta wira ukia kuruta wira acid yo igatwika ni rabata. However acid yo kukorwo ni wira mugia mundu ucio anginywa dawa ici cia kunyihia acid kana iria kana yogurt ni kuigwa kindu kiu ni kianyihanyiha. Oyo uratwika ati ni rahuthira painkillers nigetha ruo ruu rwehere, most likely ti kurunguriro kuu na ti acid yo. Okay. Ruwi hau turuga hena thina thutha wa hau hena kiega tweta atia rwariungu. Alright. Rwariungu ina thina pancreas. Mundu akoragwo na ruo ruu rukoragwo rwi rwigi wagia kindu gitagwo chronic pancreatitis gukoragwo kiruo rimwe gikahorerio ni dawa rimwe gikaga kuhorera rimwe gatuika ni yukio ni gikumukirio utuku. Alright. Gatuika rathi ongereire dawa ginya gatuika ro dependent on drugs on dawa icio. So oyo most likely nyari no akorwo ni horo wa acid no rwariungu au niho ingiambiria kurora kana hena horo no menye horo wigi pancreatitis na digushire nigo twathomete thiku ici ya shuri ici ciothe he na Keliza kumana kurwa karumiriria kuri ombo pancreatitis inaweza affect liver. Yes, niko ndakwira atiriri uhoro wa one mai ma nyongo mathi mathondeka matonya nyongo yagia tuhiga twathi twahinga njira iyo ya rwariungu wagia chronic pancreatitis. But ungigia na murimu ucio wa pancreatitis kiga kiu ni kirarehe thina mundu ni ambia kugiika ni organs ingi. First of all, pancreas ni rikindu twitaga exocrine na endocrine function. Ni githungu kingino ni kuga atiriri ni thondekaga tunyamu turia tuteithagia mwiri, ni wethondekaga enzymes kana dawa iria ithiaga nyama. Okay. Ni wethondekaga indena shukari mwega. Kogo yambia kugiika shukari ukamberia kurehe thina ukagia diabetes. Irio ici ni irarema guthika. Alright. Nyugire tumai twa rwariungu. Okay. So from there ukambia kugia thina wa higo. Okay. Ni ukugia thina wa higo tondu murimu wa shukari no rehire thina wa higo, ni ukugia murimu wa shukari tondu kiga giki uria kigiikire no ambiria kugia organ dysfunction. Higo yagia thina ini ni rikugia thina kana ini na thina ni ukugia thina wa higo kindu tutaga hepatorenal syndrome. So ciega ici ikoragwo ciki affect kimwe kina thina kigikagia thina. Koguo ucio no akorwo ni uhoro ucio uramugia na nona haria thina ucio urambiriria. Gori ndagitari uria taru ni jigwa mugitwira haria higo ciritigwo no ndaigwa urologist rere mukite haha ri matwiraga mundu raturo ni horo wa higo ruo rukoragwo mwena wake wa mugongo. So mundu ni urito maybe taringi correlate na haria higo raturira. So ruo rwa rariungu rukaga atia na rutura ruo rwa rariungu rukoragwo haha gatagati haha ndiranyita na kaingi mundu igwa rugithie mugongo. Okay. He ciiga ikoragwo itiranetie na ruthingo rwa na thutha rwa mwiri. Alright. Na he ciiga ciguku gatagati iracera mara me guku gatagati magicera. Higo ikoragwo na kuu thutha hakuhe na ruthingo rwariungu rukoragwo rukomereire tuhindi twa mugongo. Okay. Okay. Kugutwira hau thutha ha gitathira. Right. So ukiambia guturo ni rwariungu ukambia kuigwa tare mugongo uragutura tondu niho hariganitie. Makiri oguo ni hari kindu twitaga referred pain. Referred pain ni kuga atiriri wahota gukorwo na ruo handu no haria uraweigwa ruo ruu tiho hena thina. Ta mundu wina thina gwa gitathira aigwa agituro ni kiande. Okuwa kiande ni kiradura thina wiha ni gitathira. Right. Iyo ni referred pain. Okay. Wahota kuigwa atiriri kuguru ni kurakugia. Right.
na thina nduri kuguru thina wi mugongo wanyita koguo ni hare referred pain no ciĩga icio wagweta ikoragwo ci the back right koguo nĩkĩo ũrakĩigua ũhoro ũcio Okay. Aya, Wambo sasa geithikai. Kumiro ni kĩoro kũrĩhagwo nĩkĩ na nĩ ũranyua maĩ constipation kũgĩtukania na ciũria nyingĩ on behalf ya ingĩ nguonaga tũnyitithanie. Now, constipation wa mbere no yũke hatarĩ gĩtũmi o ũguo tu tondũ mara maku nĩ marathiĩ kahora materuta kĩoro so nĩ ũkuona atĩrĩrĩ o ũguo mũndũ arakũra noguo mara mambĩrĩragia gũthiĩ kahora. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa irio iria ũrarĩa ũngĩrĩa processed food nyingĩ maĩ matiganĩte nĩ ũkũmĩrwo nĩ kĩoro. Wa gatatũ no ũtuĩke ũromĩrwo nĩ kĩoro tondũ mara mena thĩna tarĩ mũndũ wĩna growth hau wahota kuona kĩoro nĩ kũma kĩroma gĩkũma kana gĩgatuĩka nĩ kuma kĩroma gĩgĩtuĩku and then no ũtuĩke tarĩu nĩ ndawa ũrahũthĩra. Tarĩu nĩ tũheaga andũ mũndũ wĩkĩte operation nĩ tũheaga mũndũ ndawa cia ruo ciĩtagwo morphine. Morphine ĩyo nĩ ĩtũmaga mũndũ omĩrwo nĩ kĩoro nĩ ekũmĩrwo nĩ kĩoro biũ na gũtuĩka no kĩrutirwo right so he itũmi nyingĩ nĩ ekwenda athuthurio no mũndũ ũromĩrwo nĩ kĩoro kaingĩ nĩ twendaga gwĩka mbica ĩyo twĩtaga colonoscopy twambe tũmenye kana mara macio hena kĩndũ tũtanambĩria gwĩka atĩa kũgeria maũndũ mangĩ wambe ũhoro colonoscopy hena gathĩna hena kĩndũ kĩratũma kĩoro gĩkĩ ũmĩrwo nĩkĩo nĩ thĩna ũtũrĩte naguo okay tarĩu ciana nĩ ikoragwo rĩmwe nĩ ndakwĩrire kenyonekana nĩ ngũgũcũrĩra kabica kau mara manene mahana tarĩ gwĩkama nĩgetha kĩoro gĩke atĩa kiume tarĩ gwĩkama marekama ũguo nĩ ũndũ wa mĩrita ĩrĩa ĩ mara-inĩ macio. Ciana rĩmwe nĩ ikoragwo na gĩcunjĩ kĩa mara gĩtarĩ na mĩrita right rĩu gĩcunjĩ kĩu gĩtarĩ na mĩrita gĩtihotaga gwĩkama na kĩu gĩtarekama gatuĩka mbere ya hau hena thĩna nĩ hekũimbĩrĩra kĩoro right gĩgakinya hau gĩkaga gũthiĩ na mbere ũhoro ũcio nĩguo wĩtagwo hash springs na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo short segment hash springs kana tũcunjĩ tũnini tũtarĩ na no ũhoro ũcio acio matuĩkaga me ciana nĩ momagĩrwo nĩ kĩoro rĩu magatuĩka marĩa nene ũhoro ũcio ũgatuĩka mũnene makĩria ũgakĩrĩrĩria right nĩ ũhoro ũcio. Haya he kĩndũ twĩtaga dolicho colon nĩ rĩrĩ mara kũraiha kũrĩa andũ makorwo na mara maraihu makĩria ya arĩa angĩ mara manene wĩra wamo nĩ kũmia kĩoro rĩu matuĩka nĩ maraiha mũno mũndũ ũcio hingo ciothe atindaga akĩũmĩrwo nĩ kĩoro ũcio wega wa ũcio nĩ gũkuhĩhia tũkuhĩhagia kĩ mara macio manene nĩgetha atige kũũmĩrwo mũno so itũmi nĩ nyingĩ kĩrĩa twendaga gwĩka nĩ gũthuthuria tuone hena ũgwati hena kĩndũ kĩngĩtũmakia tondũ mũndũ ũyũ nĩ aromĩrwo nĩ kĩoro kana nĩ kĩndũ tũkũhorera nĩ ndawa kana tũgũthĩnja mũndũ ũcio. Okay. Is it possible to remove water that has accumulated in the stomach? Ndigwĩciria kwendaga kuga stomach. Ndiciria kwendaga kuga abdomen. Tofauti nĩ kĩ? Abdomen na stomach. Abdomen ni the whole of. Yes. Na stomach ni haha specific hairio. Stomach nĩ gĩtathira. Wameri irio cingĩra gĩtathira itanatonya mara. No abdomen nĩ nda yothe so maĩ me harĩa stomach kũngĩkorwo nĩ stomach araria atĩ me gĩtathira ũcio nĩ gũtahĩka aratahĩka kũngĩkorwo maĩ matirahĩtũka koguo ũcio no nginya ũrore nĩ hena kĩhingo hau hena kĩhingio kĩratũma maĩ macio matikae kũhĩtũka no ũyũ wĩna maĩ ndaĩ abdomen ĩyo nĩyo twĩtaga ascites. Haya, ascites, difference ya peritonitis, tore gũtũgũtĩri gũtũthomithia hau mbere na ascites nĩ rĩkũ? Now, ascites nĩ kuga nda ĩna maĩ. Yes. Peritonitis nĩ kuga atĩrĩ nda ĩyo nĩ ragiĩka, nĩ tunĩhĩte, nĩ imbĩte, nĩ ramũtura, ĩgatuĩka nĩ ruo biũ. No na peritonitis no akorwo ena maĩ, no ti maĩ maingĩ mũno, but nĩ kĩruo kĩu nĩkĩo kĩingĩ, ona kũhihia nĩ thĩna. No yũ wĩna ascites nĩ egũikara ndarĩ na thĩna no ndaĩkĩte atĩa ĩimbĩte. Maĩ macio ascites no maimbe tondũ ena thĩna wa higo. Okay?
na ekuimba nginya maguru na imbe nginya maitho ngi mundu wina thina wa ini ni ukorwo na ascites mundu wina thina wa pancreas ni ukorwo na ascites mundu wina mutumia wina cancer ya ovary ni ukorwo na ascites cancer ya mara iguthie na mbere ni ukorwo na ascites macio ni mai macio ni marutago alright ng'an ucio wina higo kana ini ni dawa negetha horeri uyu ungi turenda kuruta mai macio no ekiro kamuvira gakaruta mai macio magatonya kamukeve nigetha atige kuibada okay tugucokereria thiini wa gicunje gia gatatu ona twacokorwo riu kahinda gatari kuraya. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mwaka uyu kinjuki kinya ria kwigwatira kiroto giaku gia kugia na tiri muthenya wa gatano tariki nya wa mugwanja mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 cia rucini nyitanira na arugamiria Top Gear Lands Kenya Mr. Peter Mofri Gicuki, Mr. James Macharia Gicane na Mr. Amos Karuri magukinyukithia ikinya gwa ikinya mitaratara iria ungirumirira niguo kiroto giaku gikinyanire. Jehova ne mureithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria Kwegira Jehova newe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Munene niĩ ndageria kumurugamia no ndanajigua. Niĩ ndirenda gukwariria thaa ici no nginya nguonie wĩira ũrĩa ndĩnaguo nigetha umenye Prito ũrĩa ũkoragwo wendete muno mena mũrũ wa nyũkwa Richard ere mena ndugu yake wendo. Muraiko waku murekia thii Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasta akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwarigu na igu ndukunye gutogwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio goku gicunje ga 10 na ureira story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira urakwa kamurukarangia utatoka nie dukana hito kuone magegania ma Central Cinema marigo methege bao nigoda na muonia wendo uri kwatae kwendaga ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thini wa Inoro TV maria tukuharirie Inoro hwaini ciuria cia kuria Ndiang'o ikenyagia ari guthie na mbere kurio. Kwa hiyo mwili hakuna risasi. Hiyo risasi imeenda wapi? Sisi hatuna haja na kitu kingine. Kitu tunataka ni risasi peke yake. Ndio tujue jinsi hiyo kesi itaendelea. Hata Nebukadneza alikuwa mgumu Mr. Murkomen. Ruto unasema kwamba wewe ni mcha Mungu. Nataka kukuambia kitu moja. Hata Farao alikuwa mgumu. Family ciaria makuire mirurungano-ini gutetia kwigucia kwa mihango ya guthurima miri. Family ya murutwo wa form 4 warathirwo moro kuririra kihoto.
People are calling demonstrations and giving public holidays and saying it's free for, let's go to State House. I think we need to have laws, because once we have laws, then we can catch the offenders. And once we catch the offenders, then people will learn to respect the law. Na atongoria kwendekithia watho wa kurunga uria mirurungano iri tabanagio. Twashokereria mwiroreri twe gicunje gya gatatu na turathi na mbere na gucokia kiuria gya kuhoina wa muthenya umuthi na Dr. Karano. Daktari Faith Yakearia akauga my boyfriend agire infection ya nda na akaandago the surgery, then later akawa kuna diabetes, so isipokuwa dawa kuna vitu anaweza tumia na rudi form ama what could be another way isipokuwa dawa. Ndiratheka tone murwaru, get me right, ni tondu wa kurora Faith ngamenya iyo ni Gen Z ili arudi form. Kuna vitu zingine anaweza tumia isipokuwa kukunywa dawa, so huyo ni Gen Z. Kiriogoe arorire kige infection ya nda. Fei, asanti na thank you Gen Z, by the thank you ni tondu ni mwambiririe ku appreciate horo higi githomo kio gima mwega wa mwiri. Akauga ati boyfriend yake agire na infection ya nda undergo surgery, then later akirwo ena murimo wa shukari, so isipokuwa dawa kuna venye anatumia hivi, kuna vitu zingine anaweza tumia arudi form, ama what could be another way isipokuwa dawa. Wabere ka historical uti complete tukwenda tumenya ni infection iriku mundu rathĩnjwo ni ndo infection ya nda yo kaigire pancreatitis, peritonitis, na korwo ni mara matarukite na matarukite niki no korwo ni kaigangio karehete thina, na noigwo ni mundu wina murimu wa shukari as well, ni kuga ati pancreas hena gathina kau kana hena uhoro ungi, so ni mundu wina mirimu makiria ya murimu umwe. So one, mirimu yo ni kwenda control, mundu wa shukari ni egukenda go control shukari ucio, ni ukwenda go control murimu uria warehete thina ucio, ni ukwenda urigito. Now kindu andu tumenyete ni atiriri, rimwe andu magwetaga makauga ati ari na ka infection, mugicoka guthuthuria ti ka infection ucio hota ukorona ni cancer ari nayo. Okay, ruko gikorwo ni uhuo ru kumucokia form as she says ni karugendo. Alright, he maundu maingi kwenda gwiko, but probably the best person ungimacokeria kiuria kiu ni ndagitari especially ucio wa muthinjite, tondu ni ukorwo akiuga ati ndathinjire kina na kina, haha diet yake ngumutuma kwe nutritionist eko kina na kina, ni turona maybe ni twathinjire gitathira gikinyiha, which means ucio ndehota kuria irio nyingi urimwe, kwenda ria tu irio tuingi tunini maita maingi. Okay, koguo handu akuria githani kimwe akarikia o ithaa ni kuria araria, o ithaa akaria nigetha kati akiongerere form yo as she calls it. Arudi form. Arudi form. Wambo, sasa nikilala na mzee wangu tumbo inauma sana, shida ni nini? Ona how ti marriage counselor, how ru na githungu yetagwo dyspareunia, heito minyingi ingituma atwike ena ruo makionana na muthe, how hekwenda gynecologist niguo njira yo niramenya uria hana na maundu maria mangikorwo makimagia, na hau ti hako, hau tuhetaga 1%, andu 1% ni mumoe acio mumete ha umurie kiuria kiu. We tuthie giki no gikire uri ndikana ni guikara nayo already no gukuturia atiriri amenyire atia, no ni reke thome kiuria 26. Mimi nauliza daktari, nilikuwa na shida ya kidney and liver. Now kidney iko sawa but liver bado na hamna dawa natumia. What is his advice, because I'm afraid. Thikireria rege, mimi nauliza daktari. Ndanyita ari na thina wa higo na wa ini, higo ikihona, yes, riu ini ni ruri na thina na ndatumiraga dawa yothe, yes, no riu turenda kumenya ni thina uriku ari naguo, tondu ndanatwira na kana thina ucio ni wanyitanite kana wari uhoro tofauti.
koguo riu karogano kau gake gatirikite ni ndakuria atiriri muraruo kai ni twendaga kuigua karogano okay thina wa mbiririe ri wekire atia ugicoka ugika atia ukinyua ki kiga giki ni kiragieka igiki kingi ni uri murimu ungi alright uri wathinjo uri wekona karogano kau keika ni uguthondeka diagnosis maita kenda hari 10 alright maita kenda hari ki 10 karogana gake tikariku tucokerere aya muthuru wakwa anapopuanga thakame aria mboco kana nyeni thakame kioro-ini ti kindu gia kumairiria kana kuhuthia thakame kioro-ini ucio roga aria nyeni mboco kana nyeni riu tukwenda tumenye ni kioro aromirwo nikio kukorwo ni kioro aromirwo nikio na hindi yo niguo arathie kioro kina thakame wahota kuona atiriri ni kioro kiu kiratihia njira iyo akagia kindu gitwitaga fissures akagia thakame however no akorwo wa mbere ena tunyamu twitagwo polyps ka polyp kau gakoragwo mara-ini na gakoragwo rimwe gacuhite riu kahutio ni kioro gakaura thakame kahutio ni kioro akaura ni thakame na to polyps tu rimwe ni gakoragwo polyp gatari na thina na no hakorwo ni kanyamu kena cancer na no ekaiga tondu 31 he mundu kuragia polyps rehetwo ni kicoto no ahutia let's go on aya so uyu ni kwenda kuona ndagitari akimenya kana ni kindu ni fissure icio irarehe thina fissure ni ironda cia njira ya kioro he mikiha ibagirira na hau nja ni wetagwo hemorrhoids no ikorwo ikirehe uhoro ucio kana ni tunyamu tutu ndiragweta either way ni kwenda guthuthurio thakame kioro-ini ti kindu gia kumairiria na ti kindu ya kuumiriria ni kindu gia guthuthurio nigetha hamenyekane ni atia kurathie okay that's a good one kiaguria kiuringi ndagitari kia eroreri aitu he mundu ugatiriri wambo sasa niulizie daktari nikikula nyanya mara ingine natapika yellow what might be the problem aria nyanya tu natahika yellow aya gutahika yellow yellow ni kuga atiriri iyo niyo twitaga bullous vomiting ureke gucurire kabisha momero twatonya gitathira twathie mara manini na mara macio manini ni manyitanite na njira yumite nyongo na ikauma rwariungu na njira icio ciothe ikoragwo ciumbite ini so ucio uratahika mai yellow ni kuga ni mai maumite kuma na guku thi ni twitaga bullous vomiting so ni kuga either ni gutahika aratahika muno kana he kindu kihingiriirie njira iyo no tondu aratahika ore nyonyo ni kuga atiriri nyanya icio ni ramugia agatahika muno ginya kiria githitathira gigathira riu matahiko marauma ginya na guku na thutha rugatwika ni bullous kokorwo nyanya tu iramutuma atahike ni kwenda atige but ni kwenda guthuthurio makiria hatigakorwo hena gathina kangi kararehe uhoro ucio okay na ndagitari thank you no adirikania kaundu ndirogite ni gukwira woka athuri ni ukoraga maybe ni very rare matahike na ni utwiraga urona athuri moka thibitari ni makuaga more serious tondu no amenya ithio tumia turia kwenda na koguo kaundu kanini konekane tukwaria but ni ukoraga most of the times thuri magikwariria magakwira ati ni makoretwo magitahika ngiluisha ngihitaringio na matahiko matire na atia muthuri ucio agakwira ni andinyuaga thigara ona ndinyuaga njohi but ngoretwo ngitahika unusually so hitaringi ni kuona tari wega turariria uhoro igi gutahika tu hari athuri specifically hari athuri well gutahika mundu wothe kana ni muthuri kana ni mutumia iyo ni dalili ya murimu right utahika ni kuga hena murimu urarehe uhoro ucio koguo ni kindu gikwenda guthuthurio na gutahika no ukorwo ni nda gitathira kina thina no ukorwo ni mumero wina thina no ukorwo ni mara mena thina na no ukorwo na thina ucio nduri nda wahota gukorwo taru ni tombo wina thina mundu wina tombo thina wa tombo ni atahikaga kindu twitaga projectile
mundu wina thina ungi taru ni hormones cinondo ni egutahika gitathira itie na thina no ruwe effect ya ma hormones macio ni iragia na taruwe ni kuri andu me thina wa meciria alright gatuika ni megutahika tumia githe ndu uhoro wa etago hyperemesis ki eriko irajoine postnatal depression na tigana nacio postnatal ni hari riri ni hari atumia matenda kuongerera kilo. Oh yes. Okay. Yes. Kogo tondu ndarenda kuongerera kilo agathi akaria agacoka agaikia kiara kanwa ageka agatahika. So uhoro wa gutahika ni dalili ya murimu na ni enda guthuthuria mundu wothe uratahika ni tutumia uratahika niki atagikorwo ni tumia acio intentional acio intention ni ucio ni murimu batakire wikirie yes ucio ni murimu ni murimu wa meciria okay kogo ndogiga tigana nake ucio ni andu ni makuite ni ndo uhoro ucio tondu ni gutahika atahike age mai mwiri atahike atuike electrolytes nigire thina agatahika agatuika ginya higo niguthia thina ni atukite dehydrated ni egukwa ni ndwa kiundu kiu alright malnutrition ni agire nimwe mundu ni atahika goguo ugikiria gutahika mundu ratahika maita maingi mumero rimwe ni utarukaga alright kindu twitaga mallory wise tear mundu ucio ratahika na mallory wise tear no hataruke gutuike ni roura thakame nyingi ugatahika rungu gatuika ni matahiko mena thakame ni uratahika thakame nginya ugatuika ni uguthie into shock koguo ti kaundu ga kuhuthia ucio ni murwaru na ni murwaru makiria yangi tondu murimu wake ni wa meciria mundu wa murimu wa meciria hinya muno first of all wika diagnosis na treatment makiria ni rehaga thina tondu no igwa ni mundu wina meciria na ni ndi munoru muno inde ni kamundu kaheju no gatirenda kuongerwa na kilo na emwe right riu acio ni matuka ona ginya me admito mongerero mai mongerero irio dijora rigo ocio gwika akohanda ati oguo but yes ni kuthiaga oguo anyway haya ndagitari nguria kie mwisho tondu ndarora ciuria citu haha uguo taru for example giki nini ufanya mtu atapiki akibebwa na gari twina kigi kia mundu urauga ati arauga atiriri ekiuria nguonete haha uguo ekugaga ati mtu akiwa na mimba rudona train yaku nikio ndenda gukuria gutake advantage like icio twatige ithatu njurie kiuria giakwa but tigiakwa ndi wambo igiteithie the whole mundu wothe ati nikiwa na mimba lazima nitapike damu haya damu ndikuonete hau damu miezi 9 but nikipata mtoto inaisha damu hau damu ndikuonete bedhiaga nikio guhitukite kiuria kiu so forgive me for that yes ucio ratahika tuigire Dr. Lilian ena dai well acho mara tahika rimwe atumia hedio mena dai hormones ni cenjagia okay taru he hormone etagwo progesterone yo ni rehaga thina haha kihingo haha kukuonagia angikorwo ena kiundu kiu kia reflux yo ni hanaga te yongerereka hindi ohete nda so kihingo kiu tondu gitiraruta ikahinguka makiria ugatuika atiriri ena reflux makiria so atumia tunaga ria mohete nda mena reflux makiria no kungikorwo ni ratahika muno mumero ucio rimwe ni wikaga atia ukahana tari gutaruka akagia kindu kiu ngwiria gitagwo mallory wise tear na hindi ni gutahika thakame but after a while gigathira hormones ciacoka nomo agatiga gutahika so that could be one of the reasons yes ino ru tugeria topic nawe kana tugeterera gynecologist also ino iyo ya gutahika thakame iyo ni mukaria na obstetrician na kwire horo wa complications icio ithiaga but generally mundu ratahika muno mumero no utaruke na no atwike ati ni gutahika thakame turore horo wa electrolytes imbalance Dr. Karano wakorwa gwetoro ri uki advice mundu cio horo wa gutahika na also hitaringi hari tukeri horo wa andu horo igi eno fistula ni gwetiri horo igi mundu agikorwo ni araharwo muno na taringi ni gute electrolytes imbalance na ndakurio na mundu nyonete na also kurio agitutindaga tukiurio
Electrolytes itarenge niki na njira nguhi to twatige ta ndagika igiri and also citeithagia na kimwiriri ni njoni rwa tugwetera mbere. Then the third thing kiria kiramakirie ni atiriri ati just electrolyte imbalance no citume mundu age na thina wa higo, no citume hitarenge mundu and all that kinya thaici mundu cio ni dialysis areko. So electrolytes ni cumbi wa mwiri na cumbi ucio he cumbi mithemba mingi. O cumbi ni uri wira, ni hari sodium, ni hari chloride, ni hari calcium, ni hari potassium. Na icio ciothe ci wira, right? A lot of wira mwiri. Simple thing ta kindu gitagwo nerve conduction kana mirita kuruta wira. Nigetha mirita iyo irute wira he channels kana njira ihingukaga iri cina electrolytes icio nigetha uhoro ucio utambio uratambio ni ndu ake electrolytes icio. Koguo ni kuga atiriri ingituika electrolytes icio kana cumbi ucio wina thina uhoro ucio wa gutambio uhoro kana wira uria ciiga icio iraruta ni he kugia thina. Taru mundu wi thina wa calcium, andu me thina wa calcium, taru andu aya me he thina wa thyroid urehaga thina wa calcium. Thyroid kiga giki gitagwo thyroid ni kuhaniririe na kindu twitaga parathyroid. Parathyroid ni koragwo control cumbi ucio twitaga calcium. Rĩrĩa hena thĩna hau calcium ĩyo nĩ irehaga thĩna. Yarehe thĩna mũndũ ũcio tuonaga atĩrĩrĩ ciara ciake nĩ gwĩkũnja irambĩria gwĩkũnja. Right? Igekũnja. Tarĩu ũngĩtuĩka nĩ blood pressure yake ũrathima, hĩndĩ ũrathima ciara igeka atĩa igekũnja nĩ ũndũ wa kĩ ũhoro ũcio wa calcium. Haha he nerve ĩũkĩte haha ĩtagwo facial nerve ĩkoragwo na branches cigana. Ũngĩmĩhutahutia hĩndĩ ĩyo mũndũ onaga nĩ gũtwitch aratwitch. Alright? Icio nicio signs cia mundu wina calcium deficient. Ni kuga ati mirita iyo awira tondu ndari na electrolyte ya kuigana. Sodium, potassium cina wira wacio. Potassium ĩngĩhaica mũno, alright, ni kugia ngoro. Tarĩu gũkũ nĩ gũcuria twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcuria andũ, alright? Mũndũ wĩyĩte kana mũndũ sentenced to death ni wika tweka atia ni kumacuria tumacuragia. Na kuria ruraya ni makorwo na kindu gitao lethal injection. Lethal injection ni cindano. Mundu ucio tondu ni atwika ni a sentence ni kuragwo ni kwenda theco cindano yake ya kumuraga. Cindano icio rimwe mathecagwo ni ahota gukorwo ina potassium. Alright, tondu potassium iyo ni guthi irugamie ngoro yakorwo ni nyingi muno. Ni kuga atia, ni kuga potassium ĩngĩkĩra ni kurugamia ngoro kana ĩngĩkwa kurugamia ngoro. So electrolytes icio kana cumbi ucio wa mwĩrĩ ni ũrĩ ni ũrĩ wĩra. Cumbi ucio mũndũ onaga nĩ ndwa irio iria ũrarĩa na maĩ marĩa ũranyua. Indo icio ciothe ciathiĩ ciagerera higo ĩka balance nigetha ũtuĩke electrolytes icio nĩ njega. Rĩu mũndũ wĩna thĩna wa higo nĩ ambĩrĩria kũgĩa thĩna wa electrolytes icio. Mundu tarahota kuria kana uratahika kana uraharo ni agiaga thina wa electrolytes icio. Na no igwa wira ucio mirita yothe nerves ni rauta wira, horo wa ngoro ni rauta wira, ginya mara kuhura ni horo ucio wake wa electrolytes icio. Koguo ingĩkorwo wena thina wa electrolytes rĩu ni ũkũgĩa mathina macio mothe. Koguo ti higo yarehe horo wa electrolytes, ni electrolytes ciacũngĩrĩria horo. Rĩu higo ĩngĩkorwo ina thina ni kurehe thina wa electrolytes. Tondu higo ni ta gĩcungi nĩkĩo kĩra control horo ũcio wake electrolytes. So he itũmi nyingĩ ingĩrehe electrolytes. One, iria ũrateki na iria ũraruta, higo ĩtararuta wĩra, hormones itararuta wĩra, mara matara absorb the electrolytes iria ikuigana, ciĩga ici ingĩ ndakũgwetera nginya parathyroid ira control horo ũcio wa electrolytes. So he itũmi nyingĩ na nĩ ciendaga kũbalance. So electrolytes icio na maĩ macio the younger you are or the older you are, the more effect it is. Ni kuga atia twana tuingi below 5 years tukuaga ni horo ucio wa mai na electrolytes. Mundu mukuru angĩambĩrĩria gũkorwo na gathĩna ni egũkua ni horo ucio wake electrolyte imbalance. Okay. Nenda kuhura ngengere ona ni ona tigengere ta guthira
tamadha mathirire. So electrolytes, thank you for that daktari. And also hari twari uhoro wigi gutahika ni tureria uhoro wa gutahika na muno makiria ndigida ndirauga marigitari macio matingihota mwiroreria nyite wega, but also igida twari uhoro wigi gutahika nawe tondu no nyende aspect yo yaku gukoragwo ithiriti uhoro wa gitathira na maundu ta macio tondu ni kuhota gutwandandurira. And mostly men ungiona thuri matumite makanjira toria ndagitari uri wa gitathira atiriri utahika 1 2 3 no gakora ni arume 3 no amaroro kona ni andu serious no menyo nawe ugutwiraga ataru ujira ati ni giuka ginya gikayaga hau ndungiuma ke ngwire yoma haya no ati he mundu giuka ugikayaga ume. So ni uroraga rimwe ginya athuri aria maragutuma taru muthuri wana ku gicagi muthuri urikite ni bonus yake arare muthuri ucio ndangithaka naye gugutuma. So na tondu ni athuri maigana nae tureririo horo ige vomiting na turore maundu ta macio. Electrolytes ugo ndaigwa wa miandandura ndingithura uco tumirore nawe koguo tuonie kuria kana tituonie twire kuria tugigukora. Ngoragwo hakuhi na Kenyatta handu hetagwo 40s 7th floor 701. Thank you daktari. Na he muraru ajirire ngugeithie muno ndwamwa ndari under even your admission but akwaririe na SMS ugithie nginyo kimuna thibitari ya Kenyatta na ugitikira kwaririe ndagitari uria murigitaga thina uria ndikirwo kuria umetere ona tiguo wokire ukimuteithia ku identify thina na ni ahonire. Riu tondu anjira ko ni gatanga kanjuri ndehere ndagitari ma avocado ngimwira nani tondu ndagitari kani ndete avocado ni ngamuria no ndikuona ari uru akurehera ni ngakuigira hangiti ni kana ngutumanire 40. So thank you mwiroreri witu ni tukenaga na tugutungatagira ti undu wa marihi tugutungatagira tugitungata Ngai ugima mwega wa mwire ni kirathimo hindi ciothe ni ngwiraga ni utongo utangigurika we naguo ugacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mabati Factory abuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ugaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700.
Gushiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gukuririkania ati tutigaritie o broti nini tu mugundo wa Ibrikani phase 4 uthire koguo ni ndirakunyita ugeni ukewigwatire broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa ngiri 100 ria 75 wariha kashi na wariha na installment ni ngiri 100 ria 95 gwiraga mugundo wi ndagika 22 kuma Emari town na ndagika 3 tu kuma highway no yumete Emari ithiete Kimana twina broti kundu kungi kuingita Girigiri Naivasha Embu Matu na Makuyu Manaja tuhurire thimu thaa ici 0720769999 0720769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu town Ewama Properties Limited aria maigithĩtie na ithuĩ nĩ moya atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Viusasa brings you ahadi. Hands and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Mishesheni ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro hwaini. There is no way a Kenyan will get out of his abode and vanish from this world without trace. It's not humanly possible. That's correct, Your Lordship. So let's stop doing drama and stick to what the Constitution speaks to. Ciuria cia kuria Diang'o ikenyagia ari guthie na mbere kurio. Kwa hiyo mwili hakuna risasi. Hiyo risasi imeenda wapi? Sisi hatuna haja na kitu kingine. Kitu tunataka ni risasi peke yake. Ndio tujue jinsi hiyo kesi itaendelea. Hata Nebukadneza alikuwa mgumu, Mr. Murkomen. Ruto unasema kwamba wewe ni mcha Mungu. Nataka kukuambia kitu moja. Hata Farao alikuwa mgumu. Family ciaria makuire mirurungano-ini gutetia kwigucia kwa mihango ya guthurima miri. Tukaruta ko atongoria a rucio rungi. Turagwo o. Tokoro Njuguna ari atwike muthamaki wa bururi uyu. Tondu ari na kioneki na ni atongoragia ari angi. Tondu ari na wendi wa guthoma. Family ya murutwo wa form 4 wa rathirwo moro kuririra kihoto. People are calling demonstrations and giving public holidays and saying it's free for, let's go to State House. I think we need to have laws, because once we have laws, then we can catch the offenders. And once we catch the offenders, then people will learn to respect the law. Na atongoria kwendekithia watho wa kurunga uria mirurungano iri tabanagio. Imwe cia hwaini mwiroreri haria hothe uri amukira ngeithi kuma kuri timu ya mohoro maya ma Inoro hwaini ngihoka ni watindia wega kuria guothe watinda we uri thini wa Jamhuri ona we wija ya Jamhuri nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na mwaria na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Karibu sana mohoro-ini ma Inoro TV hwaini. Mihango ya uthuthuria wa miri itandatu ya andu aria makuire hindi ya mirurungano ni yambiriirie mochari-ini ya City na ya Kenyatta. Gatagati kao andu eri monekete makuire thutha wa kurathwo na rithathi
family imwe ikienda kihoto gia kuria rithathi iri thutha wa nguraro kuonania ni cia rithathi no rithathi iyo ndironeka. Jagawa wa Boino aratuhingurira mohoro maya mahwaine. Fred Wanjara ni umwe waria miri yao ikitwo thuthuria, no thutha ucio family yake itigitwo na ciuria nyingi gukira anja thutha wake kwirikana arathirwo ari wira-ini wake wa kurangira nyumba ya kambuni ya Kenya Power mwena wa Stima Plaza, no rithathi iri ererikana ya murathire ndironeka. Inasemekana kwamba kwa hiyo mwili hakuna risasi. Hiyo risasi imeenda wapi? Sisi hatuna haja na kitu vingine, kitu tunataka ni risasi peke yake ndio tujue jinsi hiyo kesi itaendelea. Na serikali, kaeni mkijua kwamba mimi nimeachiwa watoto wadogo. Na huyo mwanaume alikuwa tegemeo la maisha yangu. Na leo wakati hata madisi officers ambao wamekuwa hapa, walitoroka mapema sana. Au kungoja tumalize upasuaji wa mwili wa Fred. Nini mbao inafichwa? Serikali inaficha nini? Gatagati ka miri itandatu iria i moshari kumana na nguraro cia hindi ya mirurungano ni wa Kevin Jao, mwanake wa ukuru wa miaka 23 uria warathiirwo mwena wa Gikuyu no rio tigite mutumia wake na ciana ciao thengia wa withi wao makiuria thirikari imahe kihoto. He hakirire ciake ciothe ni ciumite nja kogwa guthirwo rithathi todo ari Kikuyu town ri ari haraihu na hari athes na station kuria ciari kuria gwacina uri kogwo ari kuraihu nakuo twari na citwira ciana igiri. O ni makomithitie minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen ni ciugo cia kuria maabitha borithi marathe arurungani atekumenya kwina maihuirwo ni ruo rwa kurwo ni endwa ao aria makuite ni kurathwo ni borithi o acio. Another thing I want to tell you, Mr. Murkomen, you know this issue you are giving out a shoot to kill issue. Hata Nebukadnezar alikuwa mgumu, Mr. Murkomen. Ruto unasema kwamba wewe ni mcha Mungu. Nataka kukuambia kitu moja. Hata Farao alikuwa mgumu. Watu wengine walipokuwa wakilia, Farao hakuwa na hicho kilio. Lakini ile siku kilimkuta yeye mwenyewe. Hapo ndipo alikuja akapata uchungu wenye watu wengine walikuwa nasikia. President William Ruto ndio imeanguka mimi kama baba mtoto. Mimi ni mnyonge. Familia ilikufa, baba yangu alikufa, mama alikufa. Mtoto kama mtoto wa miaka 17 angeinua maisha yangu. Nitugira thirikari no na watho ucio marahitukia wa kuraga ciana citu ogwo tuhuna ni ciana nini matige tu ni tondu thakame ni yaragiriria. Maugite kiria marenda ni kihoto kia endwa ao kuona gatagati kao kwina kairitu gokuru wa miaka 14 na kario thuthuria wa mwiri na kwenjera gitumi gia gikuo giake urathi na mbere. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Obui. Uthuthuria wa mwiri wa mwanake wa ukuru wa miaka 17 uria woragirwo hindi ya mirurungano ya mbeu njithi kiumia githiru tauni-ini ya Moro na Ikuru wonanitie akuire kumana na nguraro ya rithathi iria ahurirwo mutwe-ini. Na ta uria mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani aratariria, family ya Dennis Njuguna irenda kihoto kiejeru. Nyumba-ini ya kuiga kuo ya thibitari wa Moro nikuo uthurimi uyu wa mwiri utafaneirio ugitafanio ni ndagitari Titus Ngulungu uria augite Dennis Njuguna akuire kumana na nguraro ya rithathi ya mutwe iria ahurirwo. Mwili ulionyesha ulipoteza damu na ulionyesha ishara ya kuumia brain. Alafu mwili haukuwa na injuries kama za defense ama any other soft tissue trauma. Ilikuwa na only one gunshot wound, and this one gunshot wound ilikuwa upande wa mbele wa kichwa, alafu ikatokea upande wa nyuma. Ni maumirira maria mamukirirwo ni andu wa family aria metikanirie na maumirira macio ende makihoya kihoto gikorwo gigithingatwo. Generation ino iha tha ici ikaonekana ri mwamiuraga yothe tukaruta ko atongoria a rucio rungi turagwo u tokorwo Njuguna ari atwike muthamaki wa bururi uyu tondu ari na kioneki na ni atongoragia ari angi tondu ari na wendi wa guthoma thirikari ni ngia muhoya ona mundu ekaihitia mutikamurage
nĩ tũgũkorwo twĩna ciama cia ubinadamu hamwe na wakiri wao tondũ postmortem nĩ ekwo na nĩ twatuĩka sure nĩ tũkuona rũciũ nĩ tũkũhota gũikia notice kũrĩa high court nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkĩra petition very soon mwanake ũyũ arĩkia gũthikwo nĩgetha family ĩkorwo ĩkĩona justice. Ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ nĩ mamenereirie njũragano ĩyo magĩtetia maabitha a borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra rithathi kũng'ethanĩra na arũrũngani. Mũthigari ũcio warathanire rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo emunyite agatwarwo igoti-inĩ na agatwarwo korokoro tondũ hatirĩ kĩhoto kĩngĩoneka kwa family ĩno ya Njũgũna angĩkorwo mũndũ ti mũnyite. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ turenda kũigua mũthigari ũyũ nĩ mũnyite na akatwarwo igoti-inĩ na agathitangĩrwo kũraga to hatarĩ ũguo ithuĩ tũtirĩ na kĩhoto tũngĩona kĩngĩiganĩra. Rĩrĩ family ya Dennis Njũgũna ĩrĩ meharĩrĩria-inĩ ma kũhurũkia mũriũ wao morĩtie kĩhoto gĩkorwo gĩgĩthingatwo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Family ya Boniface Kariuki ũrĩa ũrakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta no ĩracakaya kũrwo nĩ ũmwe wao ĩkiuga ndĩkwambĩrĩria meharĩria ma mathiko o nginya ũthuthuria wa mwĩrĩ ũtabanio na yone kĩhoto kĩao. Atongoria mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka nĩ monanĩtie kũnyitanĩra na family ĩno kũrĩa mamerire nĩ mekũmanyita mbaru kũhanda cira igoti-inĩ wa gwĩtia kĩhoto gĩa Kariuki ũrĩa warathirwo rithathi mĩrũrũngano-inĩ ya mweri 25 mweri mũthiru na thutha wa thikũ 12 arakua rĩ thibitarĩ wa Kenyatta. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. Family ya Boniface Kariuki ndĩrĩrahatũrwo mũrigo wa gũthika mwanake wao nĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya ũthuthuria wa mwĩrĩ ĩkiuga no ĩhatĩrĩirio nĩ ruo rwa Kariuki gũkua atarĩ na mahĩtia amu athiĩte gwetha ũboco wake. Tumeumia roho sana juu ya kijana yetu, mtoto wangu kuenda na si kazi alikuwa anafanya na hakuwa na makosa yoyote. We have not yet done any preparations because due to the case how it is, we still have to do some postmortems and everything due to the case matter. So that's how far we are. We are yet to say anything. Family no oigithiaga na mbere na kũrĩrĩra kĩhoto kĩao. Ministry ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ ma Kariuki oro hamwe na arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Oho mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrunawe mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa nĩ macerire na gũcakaya na family ĩno mwena wa Gĩthũrai kũrĩa maugĩte megũtigĩra nĩ matwarana na family ĩno ikinya gwa ikinya nginya yone kĩhoto kĩao. Tutasimama na familia hii na tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kuregeshewa heshima waathirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tutahakikisha justice and there will be exemplary damages. Kupigwa risasi kwa Kariuki, hiyo picha imetambakaa dunia nzima. Vijana wetu wanawawa kiholela na polisi wa Kenya, na Wakenya wamechoka umwagikaji wa damu katika taifa la Kenya la vijana wetu wa Gen Z. Ona kũrĩ ũguo nĩ morotete ũtebebu wa ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza makĩenda minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen eyeherie gĩturwa-inĩ kĩu. Leo twauliza Bwana Ruto, hii familia ikilia mtoto wao amekufa, is this the good job you are talking about? Kupiga vijana wa Kenya risasi na kuwaua kiholela, is this a good job Bwana Ruto? Is this a good job Bwana Murkomen? Bwana Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Mũmbunge wa Nairobi Esther Muthoni Passaris nĩ ateteire rĩendekithia rĩake rĩa watho wa kũramata ũtabania wa mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge-inĩ ya bũrũri. Passaris erĩte kamĩtĩ ĩno atĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũtheria mũtabanĩrie wa mĩrũrũngano na kũnyihia ũthũkangia, ngero na ikuũ iria kaingĩ ciumanaga na mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Waweru wa Nyambura nĩwe wĩna ndeto ici makĩria.
Miaka iri kirumaniririo mweri wa gatandatu giritanitio na ikuo nguraro na wanangi wa indo cia muingi na cia andu kiumbe mirurungano-ini ya mumo undu uria utumite mubunge wa Nairobi Esther Passaris atemania riendekithia ria watho riria riakinyanira rigucenjia mutabaniria wa micemanio ya muingi na mirurungano bururi-ini. Whatever we need to do to create order in how we demonstrate, how we picket, where we demonstrate, where we picket, how we deliver petitions, we need to have that done. Mamwe ma mendekithia maria Passaris ateteire mbere ya kamiti ya ugitiri bunge-ini ya bururi ni kugathika mukana wa kugiria arurungani gukuhiriria mita 100 wabici na nyumba iria cikoragwo ciri ngitire bururi-ini iria ciragwira gicibao-ini giki ni thingira wa iregi bunge, magoti, ceceni cia borithi, kambi cia mbiraru na wabici kana nyumba iria ciri kundu kungi o guothe kungikorwo kugitiritwo ni gatiba. Many organizations having demonstrations to bring a petition, the number is huge. But then when they come to parliament, they know that they have to be a certain number, 50 or 100. To come to the gates of parliament, not the whole lot of them. So half of them waited at Uhuru Park. Kuringana na mendekithia maya, mururungano wagirire gukorwo na andu matanyihiire 200. Minister wa ugitiri unyitaniri-ini na ofici cia thirikari cia county niwe wagirire gwathiriria arurungani barabara iria marihuthagira mihango-ini yao na wa muthingi riria arurungani marenda kuneana mateta mao kuri bunge. Speaker niwe urimeraga haria marithiaga matha na aria mekumanyita ugeni. Because the whole purpose of picketing is so that people can know what you are unhappy about, you know. But when you take us to a solitary area, for example, because that bill says the government will sit with the county government and they'll designate those areas. Aren't you therefore minimizing my opportunity to let people know that I'm unhappy about something? So I think we need to look at this issue very soberly and find a way that how do we instill moral values and virtues in our young children other than condemning them. Because when we talk about guns being robbed from a police station, that's a very serious matter. But then there's a law against that. There are guns which have been recovered, and then the law should tax it because that is illegal. That is a criminal act. That has nothing to do with the demonstration. Sometimes we also need to enact laws which we are able to enforce. Kuringana na mendekithia ma Passaris, o mururungano no nginyagia ukoragwo na atongoria aria marirutithanagia wira na maabitha a borithi na magacokia ciuria cia uthukangia kuria oimira. Atongoria aya no maritaragiria borithi riria mururungano ukwambiriria na ihinda ria gutirihwo. Wona mendekithia maya matuika watho uria uri magararaga arigathikagirwo faini ya ciringi 100,000 kioho kia mieri 3 kana cieri wona anyitikana na mahitia. Riri tirita ria mbere bunge 13 irageria gukunderia kihoto kia Akenya kururungana. Mbere ya amuritwo ta minister Joyfrey Roko ari na mendekithia ta maya inde magiteanirio matari maragimara. The demonstrations that we are going through now are mobilized through the X space, so it's difficult to actually identify the leaders. So what the honorable member is suggesting can work really well in an organized group where there are leaders who would go to seek for permission to have a demonstration. But like right now, the demonstrations we are having, there's nobody going to seek any permission or to notify any police. The mobilization is done differently. So who would this therefore apply to? Kuma bururi uyu kia gatiba ya mwaka wa 2010 mirurungano ikoretwo ri itharaita ria hinya riria muingi uhuthagira ukienda guthikiririo ni atongoria makiria ica-ini ikuhi. Bunge riu iroretwo iguru yonekane kana ni igucambicura uritu wa itharaita riri. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Murugamiriri wa ruhonge rwa guthuthuria ngero cia wikinae DCI ni athitwo o ringi ekinye igoti-ini wa kana kiumia giki gutariria kuria mwanake uria wiriga kunyitwa migwate Ndiang'ui Kenyagia ari. Mucirithania Chacha Mwita
arutete thama jieno thutha wa Mohamed Amin marĩ na munene wa borithi Douglas Kanja kwaga gwikinyia igoti-inĩ kana kũrehe Ndiang'ũ igoti-inĩ muoyo kana mukuo. Mwangi wa Maina niwe wĩna ndeto ici makĩria. Muthenya wa keri igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ mũnene wa Nairobi, famĩlĩ ya Ndiang'ũ ikinyagia ĩgwĩkinyĩtie na mwĩhoko mũnene, magĩtanya munene wa borithi Douglas Kanja na mũrũgamĩrĩri wa DCI Mohamed Amin nĩ megwĩkinyia igoti-inĩ gũtarĩria kũrĩa mwana wao arĩ kana mamũrehe igoti-inĩ ona kana mwĩrũ wake kũringana na watho wa igoti. Ĩndĩ Kanja na Amin matinekinyia igoti-inĩ na handũ-inĩ hao matũmira wakiri wao ũrĩa ũtĩtĩrithĩtie Ndiang'ũ ndanyitirwo nĩ DCI na ndarĩ moko-inĩ mao. And so, your lordship, the second petitioner is not in the hands of my clients, neither is in their custody. It is in the interests of both the petitioners and my clients that the whereabouts of the second petitioner be established, and the investigation is ongoing. Wakiri Martha Karua ũrĩa ũtongoretie kĩhĩri kĩa mawakiri cira-inĩ ũyũ akiuga Kanja na Amin nĩ manyararĩte igoti. The Inspector General of the Police, the first respondent, and the Director of Criminal Investigations, the second respondent, ought to be here before you. Nothing whatsoever has been said about their blatant disobedience of the court order. There has been no compliance. Karua erite igoti gũtirĩ ũndũ ta nganja atĩ Ndiang'ũ akuirwo nĩ DCI na no moĩ kũrĩa arĩ. The coincidence of the house being broken into by the police, which they now admit, and my colleagues will be dealing with the illegalities of that, and his disappearance, and the conduct of the DCI and the police generally in this country in matters relating to abduction leads to the inescapable conclusion that indeed they arrested him and then ransacked his house. Mũcirithania Chacha Mwita nĩ aiguanire na mawakiri arĩa mararũgamĩrĩra Ndiang'ũ akiuga maabitha a DCI nĩo monirwo rĩa mũthia nyũmba-inĩ yake na gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩũrĩra moko-inĩ ma borithi atoĩkaine kũrĩa arĩ. There is no way a Kenyan will get out of his abode and vanish from this world without trace. It's not humanly possible. That's correct, Your Lordship. So let's stop doing drama and stick to what the constitution speaks to. Ihoya rĩa wakiri wa DCI akiuria igoti kuheana thikũ 7 cia gũthuthuria kũrĩa Ndiang'ũ yarĩ nĩrĩtumũrĩte marakara na matũkũ ya igoti-inĩ. Mũndũrũme ũyũ agĩũkĩrĩra honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ. This is not right. Why should they abduct someone and instead of producing them to court, they come here to start telling us stories about, I don't know, my client did this. Your client what? Then what are we supposed to do? Mawakiri morĩtie igoti kũgitĩra wĩyathi wa mũingĩ makiuga bũrũri nĩ ũcokete matukũ-inĩ ma kũigĩoterwo. That even during the Nyayo era was better than the era that we have, because at the moment we cannot even get a body that we want. Gũkĩrĩ ũguo mũnene wa DCI Mohamed Amin athĩtwo nĩ igoti gwĩkinyia wakana kiumia gĩkĩ kana arehe Ndiang'ũ igoti-inĩ. What is the family? Family ya Ndiang'ũ kũhĩtũkĩra wakiri wao nĩ ĩrakarĩtio nĩ mũnene wa borithi na DCI kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ na kuga nĩ maiganĩire na ũrĩa igoti rĩratwarithia cira ũyũ. So far so good. On behalf of the family nĩ maigua mariribĩtwo nĩ igoti ũhoro acio wa gũkorwo makĩigwo igoti-inĩ. Na tũrakĩ hope for the best atĩ harĩa arĩ in good health and safe. And my we don't know. No, hope he is very well and safe. Oho Martha Karua erĩte igoti mamwe ma maratathi ma indo iria ciahithũkirio nyũmba-inĩ ya Ndiang'ũ-inĩ DCI nĩ mathogetwo nĩ rũhonge rũu. Arĩ thikũ 10 kuma rĩrĩa Ndiang'ũ ikinyagia anyitirwo mĩgwate, family yake yũmbĩrĩirwo nĩ kĩeha na maithori ĩtoĩ kĩrĩa mwana wao aragererio. Mũcirithania Chacha Mwita augĩte gũtarĩ nganja maabitha a DCI nĩ moĩ kũrĩa arĩ na agathana akinyio igoti-inĩ arĩ muoyo kana arĩ mũkuũ. Mũnene wa DCI athĩtwo gwĩkinyia igoti-inĩ gũtarĩria kũrĩa mwanake ũyũ arĩ na nĩkĩĩ kĩgirĩtio arekererio.
Ngiribotera Inooro TV de igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio muno Mwangi wa Maina, nĩ riboti ĩyo yaku kuma igoti-inĩ na nĩyo ĩgũtũha ihomoka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, tũrĩ o gũkũ na Liz Wangari. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Hihi nĩ wĩharĩirie kwĩgwatĩra mũgũnda ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na harĩa wĩriragĩria mũthenya wa kana tarĩki 3 wa mũgwanja mwaka ũyũ wambĩrĩrie thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Mũndũrũme aingĩ ao ona hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩaria nao kĩrĩa akoragwo akĩenda mũno na nĩkĩo kĩagĩte. Ũhoro wa kanitha wiki ĩrĩa ũtathambirie kanitha ngĩgũthambirie nĩ wandĩhire kwanja twambĩrĩrie hau na Ngai kanitha wĩra wa kanitha Kenya gakũrĩ hawari. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩcite maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o matarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ wega nĩ twacokereria. Borithi mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahithũrĩtie indo cia makiri ma mbeca iria cirerĩkana nĩ iria ciaiyirwo nduka-inĩ ya supermarket ya Quickmart Ruiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z kiumia kĩhĩtũku. Mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Dorothy Kimei augĩte indo ici iria nĩ hamwe na mĩkondoro, TV na mĩtũngi ya gas gatagatĩ-inĩ ka ingĩ cihithũrĩtio nduka-inĩ ĩmwe mwena wa Masako Ruiru, na mwĩkwĩrwo ũmwe ũrĩa nĩ mwene nduka ĩno nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na nĩ arateithĩrĩria harĩ gwĩka ũthuthuria. Oho Kimei oigĩte mwĩkwĩrwo ũyũ no anyitĩkanĩte na mahĩtia mangĩ ma gũkorwo na kĩganda gĩa kũruga njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie kũrĩa njohi mĩthemba ĩtiganĩte hamwe na ithano rita 42 cihithũkĩtio. Rĩu nĩ arutĩire mũkana rũrũngani akiuga arĩa marĩthiaga mĩrũrũngano na muoroto wa gũthũkangia na kũiya indo ciene nĩ marĩtacũkagĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. We also have gas cylinders. We have bicycles, the small ones. We also have fluorescent tubes that we believe were taken from various shops, electronic shops. We also have TV screens. And apart from that, we've come to realize there's also
a serial offender, and because we've been able to recover other things, he is also involved in adulterated alcohol. He's been producing a fake alcohol. We've been able to get KRA stickers, which is very illegal. The entire county, that is Kiambu County, we already have 154 people, suspects that have been arrested, holding various items that were stolen, and some even include firearms that were lost in Dagoretti police posts. So we are having the right people, as you can see what we already have. And I forgot to mention about the super match. This person is clearly an offender, a criminal, because he can go to an extent of making his own cigarettes, super match, his own alcohol. That's a dangerous person and a saboteur to our economy as well. Ateti a mwaho wa uregani magitongorio ni uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni makomithetie thirikari kumana na kunyitwo kwa mbeu njithi kiheri makirekana gukorwo macungiriria wanangiki munene hindi ya mirurungano ya Gen Z kundu gutiganite guku bururi-ini muthenya wa gatatu kiumia githiru. Mekoragia mari mwena wa Jafine Kinangofu kaunti ya Nyandarua hindi ya igongona ria mathiko ma MCA wa kwamurwo Beth Wahito Njoroge uria wakuire kumana na mutino wa farafara. Simon Igure niwe twandikagira mohoro kuma Nyandarua. Ndomereri cia kiuteti kuma kuri ateti ngurani cierekeirio President William Ruto na aria makoretwo makimunyita mbaru. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akiuga ndaretigira guikio ngono kuona ndari itemi anyitire hari mirurungano ya kiumia githiru. Hii mkutano ilikuwa State House. President aliita county commanders na county commissioners, akapeana direction vijana wetu wa mlima wahangaishwe kuliko kushika wahuni wale ambaye waliharibu mali, wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Atariria ate kuri na njama ya kwagagia mbeu njithi kuma gicigo gia Kirima na uguo akoria muingi kwihoga na ateti aria makoretwo makinyita mbaru thirikari kuma gicigo gia Kirima. Usiku wakora wakaletwa wakisimamiwa na polisi wakapora mali yetu ya watu wetu hapa Nyandarua. Hii mambo ilikuwa Olokalau, wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu na mjumbe hapa huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Ni ndomereri enyitetwo mbaru ni aria manyitaga Gachagua mbaru, abunge wa Njiko Muhia Jane Kihara, Senator John Methu na mwandiki wa kiama kia MCS Karanja wa Mariamu makiuga matikwenyenyeka kuhuranira kihoto riria bururi urathii uru. You sent hooligans to Olokalau so that they can go and ban government installations, government vehicles, so that you can round it up and put it to me as John Methu. I want to tell you, Mr. William Ruto, you don't have to ban government installations. You don't have to ban our heritage. You don't have to destroy our resources. I am a simple man. I only work with one aid, and as you have actually even given me. He is no different from Moi, the way Moi dealt with us as a community. Pia nataka encourage our Gen Zs na kuuliza wale wako Olokalau waachiliwe mara moja, kwa sababu wale sio wale walifanya planning of Olokalau maandamano, na katiba yetu inakubali maandamano. Watafute wale walagai ambao waliwatuma kuchoma police station ya Olokalau. Ruto does not mean well for us. Onacio maratwira ithuĩ tũtingiuma thirikari-inĩ, ithuĩ tũgũikara thirikari-inĩ, no amerie twoimire. Nake gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ni ateteire mbeu njithi aria maraikirio ngono magikuruhanio na uthukangia wa indo cia thirikari ya Nyandarua, akiuga aria magerire ngero iyo maumite nja wa kaunti iyo. Na maandamano haikuwa na shida, sababu hiyo ni haki ya watu ya kikatiba. Shida ile ilikuwa
ni uharibifu wa mali ambao ilifanyika kule Olkalau. Yadi yetu ya magari ikaingiliwa na wahuni na goons na wakachoma magari yetu 24. Mwerekera wa kiuteti gicigo-ini gia Kirima urathie na mbere kugaruruka uria matuko maregariura. Ndumiriri ya uria wari munini wa president Rigathi Gachagua mathiko-ini ma umuthi ikionekana kuheana mwerekera ngurani matuko tukite. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Ayuthi 19 aria maranyititwo magicukirwo hathara ya mirorogano iria yacungiriria gucinwo kwa wabici, ngari o hamwe na indo ingi cia thirikari mwena wa Karau, Nyandarua ni marekererio na bodi ya ciringi 100 o mundu ni igoti mwena wa Olkalau. Mucirithania Judicasta Nthuku niwe ukinyanirie itua riri mwena wa thitango kiheo thikũ 21 kurekereria uthuthuria. Wakiri aria marugameire ayuthi aya matongoretio ni Paul Kirago, Deri Deyani na Samuel Gicige ni matongoretie itua riri ria igoti ni undu wa kurugamana ihoto cia ayuthi aya. Having analyzed the matter before me, and for the reasons stated above, I do not find that the police offered good reasons for the continued detention of the arrested persons before me, because the matters they used to justify the detention being suspects of the investigation by taking witness statements, obtaining call data on the applicant's cell phones, analysis of CCTV footage, valuation of the property destroyed being done, are all things that could have been accomplished even with the accused persons or the suspects being out of custody. Ati nirionania uhoro munene umuthi wa kunania ati gatiba ya bururi uyu ni rauta wira na kinyi na magistrate ucio ni arora watho wa gatiba wega, arora watho wa criminal iretagwo criminal procedure code wega, nouga ati borithi matinarehe wira muiganu wa gutuma igoti riugia tu andu acio maigwo 21 days. Kuri andu itu a Nyandarua, a Olkalau, Ndaragwa, Njororoko, Kibibiri, Kinangofu, ngomoria kindu kimwe, ihoto iria katiba itu ituhete cia gwika maandamano ma thayo na mundu atakuite matharaita, kiu ni kihoto gi katiba-ini. Tuthina mbere na mohoro maya na arutwo 194 na 372 hari arutwo 244 aria magire grade ya C+ guthie na iguru kigeranio-ini gia KCSE mwaka muthiru nio mahetwo mieke ya guthie guthomera kothi tiganite thiini wa university. Minister wa githomo Ugamba Migos aroiga arutwo amwe ona makinyitie C+ mathurite kuthie TVET na college ingi gukwa kiuga mwaka uyu ni kuonekete mwerekera mweru wa arutwo kwerekera kothi-ini itarari na ngumo hau kabere ta urimi. Wangui wa Mwangi ndemukoriria akihariria ndeto ici. Akiendelea gukinyanira kwa mihango ya kuoya arutwo githomo-ini kia iguru, Minister wa githomo Ugamba Migos augite arutwo 312 maeri nio mahetwo mieke guthie university. Hari arutwo aya 194 na 372 ni gatagati ka arutwo 244 na 563 aria magire grade ya C+ kuthie na iguru kigeranio-ini gia KCSE mwaka wa 2024. The public universities are receiving approximately 90% of the students who have been placed. That is a total of 162,252. And about 17,873 are going to private universities. Gicunji kia arutwo ona mari na grade ya university macagurite guthie TVET na college guthomera kothi cia moko na maundu mangi ta urutani. We have 7,640
who elected to go to TVET institutions instead of universities. We have 6,750 who elected to join KMTC and other institutions like primary TTCs. There are people who chose, instead of going to university, they are going to these colleges. Ogamba atariria ati arutwo aingĩ morĩtie mĩeke gũthomera maũndũ ma ũbundi, ũrigiti na gĩthomo, no nĩ kuonekete mwerekera wa mwanya mathomo-inĩ marĩa mataroragie mũno hau kabere ta ma ũrĩmi. I'm told the most improved in terms of application is agriculture. For some time we've not been having students applying to go and do agriculture because of the misunderstanding of what agriculture was. Kuringana na Ministry ya Githomo, mekĩrĩire kothi iria irĩ na mĩeke ya igũrũ ya mawĩra nĩguo kweheria ũhoro wa gũtuĩka arutwo nĩ marathomera maũndũ ma gũcoka kũgiĩka gwetha mawĩra. Another positive development in this year's placement is the introduction of the Kenya School of Law Diploma in Law in the KUPS placement portal with a capacity of 500. The program receives an overwhelming interest and all slots were actually filled. Arutwo aya moetwo university nĩ mahingũrĩirio kwambĩrĩria gũikia mahoya ma kĩgĩna gĩa thirikari gĩa gĩthomo kĩa igũrũ rũhonge-inĩ rwa HEF. Ogamba akiuga thirikari nĩ ĩkĩte mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa kũiga arutwo ikĩro-inĩ itiganĩte cia marĩhi. The MTI has been revamped and it is intended to capture details of the students accurately. The fees for university programs has also been reassessed and rationalized. All students will be supported appropriately and no one will be left behind. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Bragia, nĩ gwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Igua kũrĩ. Macio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndaigua nĩ magũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Rĩu kwendaga kwĩra guka ũramũingĩria maũndũ-inĩ maya nĩkĩ? Nĩkĩ? Karĩ kĩ? Weka ũretigĩra? Atĩ rĩu kũngĩthiĩ ũndũ na gukamenya maũndũ maya no arathime mami hamwe na nuthu.
mwigari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Maritwa ma athaki 28 a timu ya mubira wa Gonya ya Simbas ni marekereirio aria matanyitwo kunyita itemi mbeteka-ini cia gikombe kia Africa kwambiriria mweri 3 mweri uyu turi. Athaki ana ero ni mongereirwo hari timu eno aria ni hamwe na Samuel Oviamu wa Menengai Oilers na David Fudoki wa Griffons nigetha kwehinya timu eno. Timu eno ikoretwo kambi bururi-ini wa South Africa kwa kahinda ka mweri umwe na mari na mwihoko na mbeteka ici iria ikuhuthika gwetha mweke wa guthaka mbeteka cia gikombe gia thi. The experience I gained from the last qualifiers and heading to this one, it will be helpful to the team. Yeah. In terms of preparations and just the learnings from 2022, obviously we've always fallen short. I think in 2015 we missed by a point. 2022 we lost to Namibia in the final. And I think one of the things that we've done differently this time around is that as much as we are focused on the field training, we've tried to also work on just the mental aspects of the team in terms of the bonding and working hard. And I think that's what the training kind of mirrored with the tough games, because we've been playing approximately every other 3 days when we're in South Africa. And it's just to look at the sharpness and the focus and even the mental fortitude of the player to just carry through, even as we tested the depth of the team. President wa kiama kia mubira wa moko Charles Nyaberi nioritie timu cia arume na cia airetu cia muthako wa beach volleyball kwaga gukua ngoro thutha wa kwaga mweke wa guthaka mbeteka cia thi. Timu ici iraikirio nja mbeteka-ini cia kweherania iria irathakagirwo bururi-ini wa Austria kuria matanagia na mweke wa kuingira hari timu 16 njega. Nyaberi gukiri uguo ni onanitie mwihoko na timu ici akiuga ni marageririe haria magirahotire. As you know, ni kupanda na kushuka. You can't just be pandaring every day. Nor can you panda reach a plateau useme utakaa hapo. If you are not going up and down, you don't have the challenge. I know we didn't move forward to the next level, to the World Championships, the way we were hoping. But nevertheless, I know you have picked up valuable experience that we can use now. We can sit down. We'll have to sit down now. We have to go back to the drawing board. Hau niho tokinya mohoro maya thutha wa ithaa rimwe na ndagika 15 ni tugucoka twina Liz Wangari ni tondu wa mohoro mainoro thaa 3 na ni tugukorwo na mugeni tugukorwo na governor wa county ya Murang'a Mheshimiwa Irungu Kang'ata. Njitagwo Kamau wa Kang'ethe na ndinogaga ni kuga ati titaguko kumago. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money.
Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Njĩtagwo Beatrice Gatia, thomithagia thukuru wĩtagwo Murera Primary. Ndamenyire Mari Daddy tondũ ndonire mekĩrĩte kĩmenyithia Facebook-inĩ. Ndathoma ngĩona nĩ andũ mena kaũndũ kega, ngĩthiĩ wabici ciao makĩndarĩria mo ũrĩa mekaga. Ũcio warĩ mwaka wa 2018, ngoretwo nao mĩaka 8. Benefit ĩrĩa nyonete na Mari Daddy nĩ atĩ waigithia mbeca ciaku nĩ monjorithagia mbeca icio ciaku magakũheaga kĩndũ kĩnini, ndũngĩikara mũhuko ũikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũigithia mũno arimũ wenzangu no ndĩmere maigithie tondũ nĩ nyonete umithio na mũndũ nĩ akenaga. Onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ta skiza hinya *860 *411# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Welcome. Niĩ mwana ũrĩa nyendete mũno woi na nĩko ndagĩire twĩra. Ũhoro wa kanitha wikire ũtathambirie kanitha ngĩgũthambirie nĩ wandĩhire kwanja twambĩrĩrie hau na kanitha wĩra wa kanitha Kenya gakũrĩha warithia ko karathimirwo kũ amjũrũraga nao rathi kũhe atumia sana na nĩguo ngũrehagĩra tondũ nĩ ndakũrehera kĩndũ alafu tigo ngũraiga gĩkĩ nĩ gĩconi kĩrĩa kĩana harĩa kĩrĩa ũranjĩra Ni ceceni ya Inoro TV. Anupama, ukireherwo ni Nivea. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. Ono muthi ono utiite shosho. Na ginya no makagira Mr. Sha. Ona thutha maundu maria managwika. We ru nduri wakorwo kiumanwo nao mami.
no Anuj hĩndĩ ciothe atũrĩte ekĩte maũndũ mega mami tondũ ndahonokirie na njĩra ya gũikia mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ-rĩ ũmũthĩ ũmenye niĩ rĩu ndingĩrĩ muoyo nĩwe kũrũgamĩrĩra project na maya nĩ maratathi ma kandarathi mami ndĩrenda wĩhĩte na niĩ na ũnjĩre nĩ ũrĩ waigua kĩũndũ kĩũru mami hĩndĩ ĩrĩa we wĩ hakuhĩ na Anuj nĩ ũrĩ waigua ngoro yaku ĩtaiganĩire mami we njĩra kana kũrĩ ndagĩka ona ĩmwe ona kana sekondi ĩmwe arĩa gwĩka ũndũ mũru kana agakũrora ũru no nginya ũnjĩre we rĩu njokeria aca ngwendaga kũigua ũguo ũndũ ũcio ugĩte rita rĩa mbere he kahinda ka mĩaka 26 mami na ti ũndũ wake nĩ ũndũ waku no njuge ũndũ nĩ hĩndĩ ĩngĩ niĩ no ngwĩre njĩra nĩ hĩndĩ ĩngĩ ũndũ atarĩ etĩkĩra kũũgweta handũ nĩ akoretwo akĩũgweta mbere ya andũ othe nĩkĩ nĩ tondũ waku tu mami na thaa ici we nĩ erakarĩire tondũ nĩ aninĩte mwĩhoko na agathũkia ndũgũ yanyu Anuj nĩ arĩ mbeca nyingĩ mũno no etĩkĩtie ũtonga ũmwe wendo wake wa mwena ũmwe na wendo ũcio wa mwena ũmwe nĩ tondũ waku mami nĩ tondũ waku tu mami Anuj etĩkĩrĩte gũtigana nawe nĩgetha ũheo gĩtĩo we ta wĩcirie mami akĩrĩ wendo wa magegania mami niĩ nĩ ngoragwo ngwendete mũno niĩ ngwendete wendo wa magegania no ningĩ maũndũ marĩa Anuj agwĩkĩire onakorwo ndĩ mũrũguo ndingĩhota gwĩka ũguo thaa ici niĩ ũrĩa ndĩrona wendo wa Anuj nĩ mũnene mũno gũkĩra wa thĩ yothe nĩ wendo ũrĩa tuonaga tarĩ ng'ano nĩ ta wendo wa Radha na Krishna mami niĩ ndĩrarĩ bũrũri ũngĩ no ngoro yakwa ĩrarĩ o gũkũ ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ ta gũkorwo gũkinyia rĩu Anupama nĩ amenyete Kijaro ararĩ hau tokorwo nĩ amwĩrĩte maũndũ mothe niĩ rĩu ona ndiramenya Mrs. amũnegenetie atĩa kana hihi amwĩrĩte maũndũ marĩkũ na rĩu nĩ tondũ wakwa nĩ njũĩ kwa ihinda rĩrĩa Anupama nĩ mũrakaru nĩ ũndũ wakwa na nĩ ũndũ wake agũkorwo we nĩ arerire mũno nĩ tondũ wa kũgĩa ndũgũ na mũndũ ta niĩ na kũnjĩhoka nĩ haritũ wendo wake ti mũũru kũmũrakarĩra nĩ wendo nĩ mahĩtia ndirĩ ndakwĩra ũndũ to mami no ningĩ no ũrĩa ũreka nĩ mahĩtia gwĩtĩkĩra wendo ũyũ kana kũregana naguo ũmenye nĩ kĩhoto gĩaku no ningĩ ndũrĩ na kĩhoto gĩothe gĩa kũruma wendo ũcio mami ndũrĩ na kĩhoto gĩothe gĩa kũrota wendo ũcio mami rĩu angĩkorwo wendo wa Anuj harĩ we nĩ mahĩtia ũguo nĩ kuga atĩ Mira gũkorwo akĩenda Krishna nĩ mahĩtia na njĩra mami wendo ũcio wa Mira warĩ na mahĩtia nĩũĩ Anuj nĩ gũthiĩte ũrĩa gũthiĩte rĩu wĩcirie ikinya rĩrĩa ũkuoya nĩgetha ũthondeke maũndũ maya ndĩreciria rĩu we wagĩrĩirwo kwaria na Anupama rĩu ngwĩka atĩa kwambĩrĩria kũ ngũhota atĩa kũmũrora maitho-inĩ GK niĩ nĩ ngũhota kũrora Anupama maitho-inĩ no nginya wĩke ũguo tondũ no nginya mwarie we nĩ ũrĩkĩtie kũmũturithia Anuj na koguo arĩ na kĩhoto gĩa kũrakara ona kũnegena na gũkũherithia ona ũngĩka atĩa ndũngĩeheria kĩhoto kĩu koguo rũciũ rũcinĩ tũgathiĩ na ũcemanie nake ũtigĩrĩre atĩ nĩ mwaria na ũcoke ũmũhoe mũhera ona negena ona kana akũherithie kana akuohere hatirĩ thĩna no nginya ũtigĩrĩre atĩ nĩ mwaria
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Chitagwo Shiro wa GP, CEO Ewama Properties Limited, na ndoka gukuririkania ati tutigaritie o broti nini tu mugundo wa Ibrikani phase 4 uthire. Koguo ni ndirakunyita ugeni ukewigwatire broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa ngiri 100 ria 75 wariha kashi na wariha na installment ni ngiri 100 ria 95. Gwiraga mugundo uyu wi ndagika 22 kuma Emali town na ndagika 3 tu kuma highway-ini no yumete Emali ithiete Kimana. Twina broti kundu kungi kuingita Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-ini citu Kiambu town. Ewama Properties Limited aria maigithitie na ithuĩ ni moya ati tutire itherũ gwakinya ni kuheana taitu tondu muthingi witu ni kwihokeka. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Niuramenya Natasha? Weri wo mothe no ubura mahetia maku mothe nie riu ndirenda umenye maundu maria waria ni twa rekodi wina kairetu kega umenyereire na nikio twi haha amuthie na mugie hakiri Jire mami Doharie Mirare na mahetia Mami reu tathikiriria No nginya utigirire ni mwaraniria na Anuji Ona akorwo ndurenda uhoro wake no wega matua ni maku Akorwo ndurenda urata wake no utigane naguo Ona wenda gutigana na uhoro wa partnership matua ni maku Niwe ugucagura wa gwika No ningi umenye nduri na kihoto ya gukorwo kimuherithia Sorry ndi murugo na ndirakwira maundu ta maya no ingiaga gukwira mami ungirwo nu we no uri urienda
Sara agiongererwo na ndini agĩtwo Sanan. Rĩu nĩ ndĩkĩtie kũmenya Anupama na Anuji magĩũka atĩa. Niĩ ndiũĩ ndũgũ ĩno yanyu mũngĩmĩta atĩa mami. No niĩ rĩu nĩmenyete bata wa ndũgũ yanyu. Gĩtĩo. Anuji atũrĩte agũtĩĩte nginya agatĩĩa ngoro yaku na agatĩĩa matua maku mothe. Atĩĩte ũndũ wothe ũkwĩgiĩ. Reke rĩu tuone kana no ũhote gũtĩĩa kwĩheana gwake o hamwe na kwĩrutĩra gwake na ndũgũ yanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku. Ĩĩ nĩ rĩaku mami. Kĩngĩ ũgũtunya mami witũ. Nĩ ũmũtunyĩte gĩkeno o hamwe na bamĩrĩ. Na mũico-inĩ nĩ ahotete kuona mũrata ũtarĩ na ũhinga. Ndũkĩreke makorwo hamwe. Rĩu hena mũndũ mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũrahota kũmuonia gĩtĩo kĩega. Niĩ rĩu ndiramenya kana ndũgũ ya mami na Anuji nĩ ĩbatiĩ gũkĩra hau kana ndĩbatiĩ. No ũndũ ũrĩa ndĩramenya nĩ atĩ yothe yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthira, tondũ othe gũtirĩ mũndũ ũtarabatara ũrĩa ũngĩ. Njigua Ngai, ndũgetĩkĩre ndũgũ yawe ĩgĩe na thĩna o wothe. Please. Ũndũ ũyũ akwĩrĩte rita rĩa mbere harĩ mĩaka 26 mami. Na ti ũndũ wake, nĩ tondũ waku. Ũndũ atũrĩte atigĩrĩte gũkwĩra. Nĩahotete kuuga mbere ya andũ othe. Nĩkĩ? Ndĩrenda. Ekĩte ũguo nĩ ũndũ waku mami. Ũkwĩre kaũndũ. Na thaa ici, we nĩ erakarĩire. Tondũ nĩ aninĩte mwĩhoko na akanina ndũgũ yanyu. Thaa ici niĩ ndĩrona wendo wake nĩ mũnene mũno gũkĩra wa andũ othe thĩ ng'ima. Wendo ũyũ nĩ ũrĩa tuonaga ũhana tũrũgano. Ũyũ nĩ wendo wa Radha na Krishna. Rĩu umbũra atĩ Anuji nĩ endete Anupama nake Anupama nĩ endete Anuji. Umbũra rĩu na uge atĩ nĩ mwendanĩte. Niĩ nĩ nyendete Anupama. Niĩ rĩu ndamwendire mĩaka 26 mĩthiru. Na no ndĩmwendete. Mahinda marĩa mothe ngoro yakwa ĩrĩkoragwo ĩkĩhũra na mĩkiha ĩna thakame irakũhitha. Niĩ ndĩ Anuji Kapadia ngũtũũra nyendete Anupama. Ũma wake na gĩtĩo kĩrĩa akoragwo akũhete na hĩndĩ ciothe agakorwo agĩtigĩrĩra atĩ nĩ arũgama nawe. Rĩu nĩ ihinda rĩaku mami. Ĩĩ nĩ rĩaku. ख्वाबों की नगरी हकीकत बनाने जो है दिल एक दिन का ये किस्सा नहीं. खुद के होने की पहेली सुलझाने जो है दिल एक दिन का ये किस्सा नहीं. कदमों में जमा जो थका Madam Camera Tadi. Ni sorry muno. Diwali njega. Unaweta guo. होना पुरानी तेरी दास्तां. हम तो ना कहते अंधेरा कहता. Niĩ nĩ nyendete Anupama.
ihinda rĩaku mami. Ĩĩ nĩ rĩaku. Matu town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka ithano tu kuma Matu town na warĩha cash nĩ 280 warĩha na installment nĩ 330 ũraigĩrĩra deposit ya 50 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombo-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Roiro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩrũrĩ na Naikuru to section 58. Thimone 0716 335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ona kuri oguo tikuga atiri sharp egũtũra arĩ wika umenye we rĩu nĩ arabatara mũndũ wa gũtũrania nake. Na thaa ici ndĩreciria ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kwamba kumbũrania Natasha na Roxy. No rĩithu tũkũhota atĩ Arishab tondũ Natasha arauga kũhikĩra Karani nĩ ekwĩyũraga. Wona wageria kuga ũndũ ũngĩ wa Arishab kana mũtumia wakwa niĩ rĩu we ona ndiramenya ngũgwĩka atĩa. Gwĩciria rĩu nĩ mahotete kũmenya tondũ thutha wa kũigua ũndũ mũnene ũguo Vanilaj, Kavia na Toshu matingĩhota gũkira. Niĩ nĩngoragwo nyendete andũ Pama. Ndambirie kũmwenda tene ona rĩu no ndĩmwendete. No ningĩ rĩu ndakuona titomenyaga ũrĩa niĩ njiguaga. Nĩ sori mũno andũ Pama. Nĩ njũĩ nĩ ngũraga ngoro yaku ona nine mwĩhoko ũndũ ũrĩa itarabangĩte gũkwĩra. Ũrĩa ndĩrona no nginya ngwĩre na ndigũkĩte nĩguo ngwĩre. Tiwari njega. Gĩkeno gĩtiganĩire rira. Kwaria mati kwega. Handũ harĩa hatarĩ na gĩkeno ona thayũ ndũkoragwo ho.
Umenyeru ona ngukaga gwaku. Ona niĩ taguo. We rĩu urenda kũnjĩra atĩ ũgũkaga gwakwa? Nĩkĩ? Ngwendaga gũkũũria ũndũ. Atĩa? Ndĩroria uma ũnjũria atĩa? Njuge. Njuge. Please. We nĩ ũnyendete? Ihinda rĩa mĩaka 26. Niĩ rĩu nĩ ndauga nĩ sorry Anupama. Nĩ sorry mũno. Sorry tondũ wondũ ũyũ kwĩyumĩria ũguo. Niĩ ndirendaga gũkorwo ngiuga ũndũ ũyũ. Niĩ rĩu ndirendaga ũmenye ũndũ ũyũ. Ndĩrakoretwo ndeĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ ngũtũũra naguo ngoro-inĩ ikera mũndũ. Niĩ ona ndiramenya Anupama ndirarĩ na matanya ta macio. Ndirarĩ thondeke maũndũ no ndirathũkia. Ndirathiaga nĩgetha nyihie mathĩna maku, no handũ hoguo ndirakora atĩ rĩu nĩndathũkania na nĩndauga nĩ sorry. Wendekera niĩ njũĩ gĩko gĩkĩ gĩakwa ndingĩoherwo, no nĩndauga nĩ sorry. Please angĩkorwo no ũhote riganĩrwo kana nĩndĩ ndaria ũndũ ta ũcio, we no wage kũndekera, no ningĩ please maũndũ marĩa njugĩte riganĩrwo nĩmo. Marĩa ũtariganĩirwo he mĩaka 26 ũrenda ndiganĩrwo na ndagĩka 26? Ngũrie Samal, rĩrĩa ngũthiĩte kwĩna ũndũ ũhanakire kũringana na ũrĩa ndĩrona maũndũ na kũringana na ũrĩa Vanilla aumana nĩ Diwali nĩ ũndũ wa mũtugo. Hĩndĩ ĩrĩa ndoria Kijar rĩu ndanandĩa kwaria ũhoro ũcio. Kũrĩ na ũndũ ũhanĩkĩire Anupama? Gũtirĩ ũndũ ta ũcio guka. Rĩu kehũrĩre mami njũke. Areke nyiitererwo ũndũ kekũrathiĩ atĩa? Samal, kewe ũgũrũkĩte rĩu kwendaga kwĩra guka ũramũingĩrĩria maũndũ-inĩ maya nĩkĩ? Nĩkĩ? Karĩ kĩ? Weka ũretigĩra atĩ rĩu kũngĩthiĩ ũndũ na guka amenye maũndũ maya no arathime mami hamwe na Anusi? Nĩngũmenyaga. Niĩ rĩu nĩngũmenyaga wega ũrĩa meciria maku makoragwo mahana. Hatarĩ nganja nĩwatũkĩtie Mr. Shah. Anupama ukireherwo ni Nivea. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 Complete Care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine njwe ne onyendete. Onyendete ta kioguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis third floor room number T7. nĩ mĩaka 10 rĩu mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Ni ceceni ya Inoro TV. Hĩndĩ ĩrĩa andũ itua rĩa kũgĩa na ngwatanĩro kana kũgĩa na relationship rĩ moranagia atĩrĩrĩ we ũrarehe kĩ na niĩ ndĩrarehe kĩ. No rĩu maita marĩa maingĩ rĩ ũrakora atĩ airĩtu nĩ mareuria mwanake akeyũria atĩrĩrĩ what is this girl bringing to the table. Na ithuĩ twĩta mũingĩ tũkenda kũmenya atĩrĩrĩ kaĩ mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũrehe kĩ on the table ka we mũirĩtu. Tondũ rĩmwe tũroragwo nĩ ũrĩ kũhota kũhũra nguo nĩ ũĩ kũruga na rĩu matukũ maya tũrĩ mũirĩtu nake akauga niĩ ndũgũthima na kana njũĩ kũruga ndũgũthima kana njũĩ ndĩna mũcara wa mbeca cigana ũna nĩ thũkũmaga nĩ thiaga wĩra koguo ndũkanjĩre ngũhũrĩre nguo. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ mũirĩtu agĩrĩirwo nĩ kũrehe on the table thĩinĩ wa relationship. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Helen Njoki nĩ mwarimũ na nĩ mũtarani. Tũrĩ na Gabriel Maina nake nĩ mũtarani na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũrĩega mwĩharĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ tũrarĩrĩria ũhoro wa girl child na kĩrĩa ararehe thĩinĩ wa relationship kana what are you bringing to the table. Nyambĩrĩrie nawe Gabriel Maina. Thikũ ici andũ nĩ marateng'erera mũno relationship no maita marĩa maingĩ ũrakora mareka maũndũ marĩa mothe mekagwo andũ me kĩhiko-inĩ no ũgakora relationship ĩyo ndĩnakinyanĩra kana ndĩnaikara tondũ arauga mũirĩtu ũyũ ti ũrĩa ndeciragia. Nĩ wega Njeri nĩ ngwenda kũgeithia arĩa twĩna inyuĩ haha na eroreri aitũ othe kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa Inoro thĩinĩ wa bũrũri witũ na nja ya itoka cia bũrũri witũ. Nĩ kĩũria kĩna bata mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ maragĩa na ũrata marĩkia gũikarania magakora ũrĩa ndeĩraga tiguo gwĩkĩte atĩa kũrĩ na kĩrĩa ndeciragia ũũ nĩ egũka nakĩo tikĩo oka nakĩo. He hĩndĩ ĩmwe haha Njeri twaririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo courtship
na courtship ũndũ wa mbere yagĩrĩire nĩ gũkorwo andũ kwarĩrĩria na gũthomana, tiga rĩu kwarĩrĩria kũmenya mũndũ ũyũ. Na thĩna ũrĩa ingĩenda kwaria Njeri ũtaũkwo nĩ nguga na gĩthũngũ njuge atĩrĩrĩ, men marry women hoping the woman will never change. Hĩndĩ ĩrĩa andũ me thĩinĩ wa ũrata matahikanĩtie, mũirĩtu he ũrĩa aingĩraga thĩinĩ wa mwanake ũyũ, na mwanake ũyũ arĩkia kũmuona agakorwo mwega mũno, okaga gwakwa. Ithuĩ hĩndĩ twarĩ anake rĩ, marika-inĩ maitũ airĩtu nĩ mokaga kũhũrĩra nguo ũtukũ, we mwanake no koima gũcianĩka, ũgakĩona mũhiki ũyũ nĩ mwega no atuĩke mũtumia. Nĩ twendaga kwĩra andũ thĩinĩ wa ũtarani atĩrĩrĩ, when man marry a woman hoping she'll never change, ũma wa maũndũ nĩ atĩ atumia nĩ mekaga atĩa? Nĩ macenjagia. Koguo kĩrĩa onete mbere, don't expect it gĩtũre nĩkĩ? Nĩkĩo. Na women marry men hoping the man will change. Koguo mũirĩtu ahikagio nĩ mũndũ nyuaga bangi, kana nĩ mũici, kana nĩ mũndũ kĩgũta, kana whoever negatives. Ageciria ndarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ageka atĩa? Nĩ ngamũ fine tune. Ona ingĩ airĩtu manako marĩa honoku, akoiga wona ndahika rĩ, ahikia rĩ, nĩ ngeka atĩa? Nĩ ngamũcenjia, nĩ ngamũtwara kanitha. No nyende kwĩra mwĩroreri wa Inooro hwainĩ wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, arũme we ndũngĩtũmeke atĩa? Acenjie, na macũngĩrĩro nĩ maya frustrations. Thengio mũno. Madam Helen Njoke harĩ we njũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe tugaga tall, dark and handsome, na ako arĩ rich. Rĩu thikũ ici nĩ tũrongerera kĩngĩ rich, tall, dark and handsome. Rĩu twagetha ithuothe rich, tall, dark and handsome, ndiramenya aya hakuhĩ magũkĩendwo nĩa no twarĩria ũhoro wa mentality ĩyo mũirĩtu araingĩra thĩinĩ wayo, tondũ ũrakora mũirĩtu nĩaingĩra thĩinĩ wa relationship, ndarĩ wĩra, ara-expect nĩ arĩheagwo nĩ mwanake ũyũ. Reke nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ akĩhika, kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria nĩ atĩ mũndũ ũyũ no tũikarie nake na thayũ. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere, tondũ indo ici ingĩ ciothe mũndũ areciria ũhoro wacio no icarĩke, no thayũ ndũngĩhota gwĩka atĩa? Gũcaria. Rĩu rĩ, airĩtu aitũ marenda rĩrĩ, mũndũ wĩna ngari, mũndũ wĩna kĩndũ ta kĩu ũguo, no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ngari ĩyo ndĩngĩrehe thayũ, ngari ĩyo ndĩngĩtũma mwĩke atĩa? Mũtũrani. Ũguo wagĩrĩirwo mbere, wewe mũirĩtu, ũmenye atĩ mũndũ ũyũ no tũtũranie nake, ici ingĩ nĩ tũgũcaria. Ũndũ wa kerĩ, wona waingĩra mũciĩ ũcio rĩ, tiga gũikara ta mũndũ warerire. Ndũĩ rĩu thĩna wao nĩguo maroka magaikara mũirĩtu ũcio aroka gaikara ta mũndũ warerire. Ona mũndũ wĩna ngari arenda ngari, ona mũndũ wĩna nyũmba arenda nyũmba. Ũka nyũmba wambĩrĩrie gwĩciria tuoka kũrera, tuoka kwambĩrĩria mũtũrĩre, nĩgetha nawe wambĩrĩrie kũrehe kĩndũ. Tondũ Bibilia ĩrĩa ĩthomagwo no ĩmwe rĩ, guoko kũmwe moko merĩ nĩ mekaga atĩa? Nĩ mateithanagia. We nawe ũrenda guoko kumwe kwarehe gũkũ kũngĩ gũkaria nĩguo ũreciria nĩ gũkũ gũkarehe na gũkũ gũkarehe tukarehe kĩndũ kĩ metha-inĩ nĩguo. Koguo rĩ, tiga gũcaria dark and what and what, dark and what. Dark ĩyo nĩ thiraga. Ke ndĩmwĩre kahitho kamwe, ũthaka wa mũndũ ũthiraga mahikania. Waikira nyũmba ũthaka nĩ wathi, mũirĩtu akambĩrĩria kũrora mwanake angĩka atĩa, nake mwanake akambĩrĩria kũrora mũirĩtu angĩka atĩa. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ kaigua maraikarire, ndĩraiguire ena mũndũ, hũthĩre kiugo gĩkĩ, ombĩte na kũu nja mũcong'i, na mũirĩtu wake nĩguo mũthaka. Nĩkĩ ndwakuoribaire kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ nyũmba ĩyo. Koguo wakinya nyũmba ũthaka ũgathi, ithuothe tũkambĩrĩria gwĩciria kĩndũ kĩngĩ na gũthiĩ na mbere na maica. Thengio mũno. Njoke kũregania neto na thĩinĩ wa studio, ndona majenzi haha, so ona nyumu njarĩrie thĩinĩ wa relationship rĩ, tondũ ithuĩ nĩ tũramenya kĩrĩa airĩtu tũretha rich, tall, dark and handsome. Nĩkĩ ũiguaga wagĩrĩirwo nĩ kũrehe on the table, kana nĩ pressure ĩrĩkũ ĩkoraga mũirĩtu hĩndĩ ĩrĩa ũradecide kwambĩrĩria kũdate nĩ ũndũ wa pressure cia what you're bringing on the table?
Ritwa nĩ Nũngari wa Gĩtanda kuma Kiambu. I think maũndũ marĩa ta mũirĩtu aroraga nĩ kũrora kana nĩ ekũnyenda ũguo hana kana hena kĩndũ ndigĩtie agĩkorwo akĩenda. Na also naniĩ kĩndũ ingĩrora he mwanake nĩ kũrora kana harĩ mwanake nĩ kũrora kana we-rĩ nĩ akoragwo ekĩgũta no ahote kũruta any work wĩra ũrĩa angĩona kana we nĩ mũndũ wa gũcagũra wĩra na okorwo kana nĩ agakorwo no niĩ tu akanyenda kana nĩ agakorwo akĩenda airĩtu angĩ. Alright. Mũtumia nake nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakĩo. Marĩtwa nĩ Susan kuma Tetũ Nyĩrĩ. Niĩ ndĩ mami wa ciana. Kĩndũ kĩrĩa niĩ ndigenda kũria atarani aitũ-rĩ, both men's airĩtu tu na kinyanake-rĩ mena thĩna. Gĩtũmi ũrathiĩ ũgakora okorwo mũtumia nĩ active akahikio nĩ mwanake gĩthayo mama's boy. Okorwo mwanake nĩ active akahikia mũirĩtu gĩthayo. Yani tatarani no hoe mũtare atĩrĩrĩ, andũ aya o mũndũ-rĩ makorwo na kĩndũ balance. Tondũ toguo ũkona mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ we arenda mbeca imwĩkire maũndũ but mbeca itingĩkũhe wendo, mbeca itingĩkũhe thayũ. Koguo ni no hoe atarani mũgĩtara andũ ciana ici citũ mũmamenyithie atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩhoteka na gũtikahotekeka ũrĩa we ũrenda ũikare. Koguo he maũndũ ũrabatara gũcenjia. Thengiũ mũno reke twambĩrĩrie nĩgetha tũcokererie tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrehe on the table. Andũ amwe meciragia hihi nĩ njũĩ kũgũra nguo hau nĩ haiganu, kana ndĩna mũcara hau nĩ haigana, kana ndĩ mũthaka ndĩ mwega ndĩ kĩrorerwa hau nĩ haigana. No ndĩtũkenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũirĩtu agĩrĩirwo nĩ kũrehe on the table. Tũthakainda gatarĩ kũraihu. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Roiro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩrũrĩ na Naikuru to section 58. Thimone 0716335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Story yako ni Margaret Karia, the member wa Maridadi Investment Cooperative. Kutonya Maridadi kanderiwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antu aega kuthithĩria investment. Ngwĩci yakwa iranditaga nĩjia gwaka na kũrĩma. Nimbonete ukiumba kubanga mantu jau jothe na yakabangĩka. Mtu kwenda kutonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwencourage. Maridadi ntona baina orongo na ni antu aega kuthithĩria investment. Utuiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Maria tukuhariri noro tha ithatu. There is no way a Kenyan will get out of his abode and vanish from this world without trace. It's not humanly possible. That's correct, Your Lordship. So let's stop doing drama and stick to what the Constitution speaks to. Ciũria cia kũrĩa Ndiang'ũ Ikenyagia arĩ gũthiĩ na mbere kũũrio. Kwa hiyo mwili hakuna risasi. Hiyo risasi imeenda wapi? Sisi hatuna haja na kitu kingine. Kitu tunataka ni risasi peke yake. Ndio tujue jinsi hiyo kesi itaendelea. Hata Nebukadneza alikuwa mgumu, Mr. Murkomen. Ruto unasema kwamba wewe ni mcha Mungu. Nataka kukuambia kitu moja. Hata Farao alikuwa mgumu. Family ciarĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ gũtetia kwĩgucia kwa mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ. Tukaruta ko atongoria a rũciũ rũngĩ. Tũragwo ũũ. Tokorwo Njũgũna arĩ atuĩke mũthamaki wa bũrũri ũyũ. Tondũ arĩ na kĩoneki na nĩ atongoragia arĩa angĩ. Tondũ arĩ na wendi wa gũthoma.
Family ya mũrutwo wa form 4 warathirwo moro kũrĩrĩra kĩhoto. Na atongoria kwendekithia watho wa kũrũnga ũrĩa mĩrũrũngano ĩrĩtabanagio. Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*414#. Arahuko saja muke na nyimbo cia gugucanjamũra na gũkũmĩrĩria. Aikiaga gũkũ wocanĩki Kuria utheri wa rũcinĩ ũrehaga nyimbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩa wega ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha. O muthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Page citũ cia Facebook nĩreke twaranĩrie Njeri wa Kamau, Inoro TV na Citizen TV, na ciothe nĩ ũkũhota gũtũkinyĩra. Koguo aranĩria na ithuĩ, ũtige woni waku, ũtige kĩũria gĩaku, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgĩa na ndereti ta ici twĩnacio thĩinĩ wa studio. Gabriel Maina njũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrehe niĩ ndĩ ta mũirĩtu on the table? Kĩndũ kĩrĩa wĩ mũirĩtu wagĩrĩirwo nĩ kũrehe metha-inĩ ya mũndũrũme-rĩ, nĩ ngũkwĩra na njĩra nguhĩ mũno we mwĩroreri witũ. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake mũgĩkũyũ arahikania, nĩkĩo aracagia, ĩkoragwo ĩ ũira wa kuonia arĩa thoni yake atĩ mũndũ nĩ ngahota kũmũhe kĩ? Irio gĩa kũrĩa na nĩ ngamũhumba, nĩkĩo tũracagia. Mũndũrũme aingĩ ao, ona hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩaria nao, kĩrĩa akoragwo akĩenda mũno mũno mũno, na nĩkĩo kĩagĩte thĩinĩ wa modern woman, thĩinĩ wa kĩhiko na thĩinĩ wa metha-inĩ nĩ respect. Tondũ kwĩna family ciugaga niĩ ngenda mũtumia wakwa ogũrage irio, niĩ thomithie ciana kana ngũre mĩgũnda. No kwĩna arũme metigĩrĩte tondũ rĩrĩ nĩ gũkinyaga hĩndĩ mũtumia akarakara agakũria, mũndũ ũmwe wanakũ tũrogo heagwo irio nĩ mũtumia. Rĩu mũndũ ũmwe ũcio akaigua disappointed. Mwota kwa mwe metha-inĩ yo mũkĩrĩa, mũtumia kwa nĩ ũrarĩa irio nyingĩ, mũgũrĩre agacabaci ĩmwe na mũndũ ũmwe ũcio ndakũrĩa cabaci inya. Rĩu rĩ, kwĩna arũme aingĩ mũno kĩndũ kĩrĩa marerirĩria thĩinĩ wa mathiĩ metha-inĩ, me sitting room, me bedroom, me kitchen, kĩndũ kĩa mbere mũtumia warĩkĩ rĩu etĩkĩre kũhe mũndũrũme wake gĩtĩo. Respect. Ũngĩmũhe gĩtĩo, mũndũ ũcio ona no arũnde mbogo na arehe mũciĩ. Tondũ mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa aheo gĩtĩo, kana nĩ fake, kana kĩho, nĩ ahotaga kũgĩa na hinya, nĩ tũtaga moral. Na akoimagara na agathiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũramwarĩria atĩa, ũramwĩra atĩa, ciugo ciaku we wĩ mũtumia nĩ very powerful. Atumia matirĩ mamenya, though they are soft, they are so strong ciugo-inĩ ciao. No cihĩtũme mũthuri waku ahote kũrehe maũndũ maingĩ mũno. Koguo rĩ, andũ aingĩ mũno nĩ marakorwo makiuga mũtumia nĩ ũrathũkũma, ũke na mũcara nuthu, na ni mũcara nuthu, na mĩciĩ ĩyo nuthu ya bũrũri-inĩ nĩ ĩbunjĩkĩte. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩũka kiumanĩte na mũtumia kana na mũthuri-rĩ, tiga kũ-grill mũtumia waku, kana we mũtumia tiga kũ-grill mũthuri waku, no ũngĩũka tu na gĩtĩo, ona no igĩrĩre 100 hau akwĩre atĩrĩrĩ, icio amba ũikare nacio, tondũ nĩ nyonire 200 nĩ ngũrĩha cukuru, we hĩndĩ akũrĩgĩa na thĩna nĩ ũrĩka atĩa? Na nĩ ũrĩkora mũciĩ ũcio wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. Koguo ingiuga primary kĩrĩa mũndũrũme arũme aingĩ mũno mendete, na nĩkĩo mũrata witũ haha nĩ atwĩra atĩrĩrĩ,
ati kwe thiini wa kihiko ungithii ukore mutumia ni muthaka muno na andu othe ni kumaka mamakaga no muthuri ri ni arari muno guikara kundu kuriku ugathi wakora athuri ingi maikaraga irabu-ini njigua ona ni ndanyua njohi no kuria tunyua njohi mathaa mana mucuba umwe tondu ni muci arageria gwika atia kwa avoid ni undu wa kiugo kiu twerwo ri we wi mutumia ri ta create that conducive environment ati gwaku gukoragwo ciana na muthuri othe muthuri ni araigua atiriri he ni ngwenda kuinuka heno tungika atia we wi mutumia tiga guciriria mundu moigire ati atumia ingi matwikire investigators uka kumuria thimu no cio kuhuragira ikari kuuma maundu mame mothe ara guthondeka environment ina thayo ri mundu ni kwehere gwika atia na uri tigo na nyama uri neanagirwo nyama ona tumo mundu wa vikiviki arehe nyama kilo 5 ona mutikanina na thamaki na nguku no muthuri ndari handu hau reke tucarie niki gigutuma muthuri na mutumia na ciana moke metha-ini hamwe. Thengio muno no wagwe tondu wa bata muno tondu riu ningi mundu ni akwiyuria atiriri niki giki kiraheithia mundurume uyu gitio tondu ndungitia andu othe no uke wi rich, tall, dark and handsome no ngaremwo ni gukuhe gitio niguo ni maundu mariku maraheithia mundurume gitio Madam Helen? Mundurume ni aheagwo gitio undu wa mbere ni kuoneka mundu wina ugitiri thiini wa nyumba iyo kindu twitaga security ni kindu gikoragwo gikiega muno na ungiciria uhoro wa andu aria na ni ngumagweta handu aria manyua njohi na ndi magwetaga tu ni ndia kumagweta ni mendaga maundu maingi muno makamenya ni ndi security ya mucio uyu nikio agioka na kou ni okaga akiuragia kwi mundu ngiruta thina mucio ndikuo etiguo moragia agagicoka akoria he mundu mureheire thina uguo niguo mutumia akoragwo akienda security ati mundu uyu ni strong undu wa keri mundu urakuhe mwihoko gutire no ni tukuona gutire no ni tugwika atia tukuona ona watindoki mwira tutire na mugunda tutire na ngari ni tukura mundurume wina ki wina mwihoko tondu mundurume aga mwihoko mucie wothe no gwika atia mwihoko mutumia no agerie mwihoko wake na wage kugia na kindu kirumu mundurume agiko wende kumahe mwihoko undu ringira airetu aitu na nie ndiratiga kwira airetu aitu ndimere atiriri wiciragie maundu meri gutwikaga utakua ni athiaga ki kana tiguo utakua ni athiaga ki we tondu ni watigirwo ciana na ndui gucaria ri we ogituraga urehagirwo nginya indo ciothe iria itegutinda ngigweta indo cio ciothe we ndui gucaria no ni athio uguo na njira kwa muhano kana kwa bahati mbaya ni agia na accident ni atinio maguru kana ni atinio moko ciana ci haha ni irathoma no we ndui kumagara uguo ni kuga atia kuma hau muiretu ni ambiririe kurehe kira arirehaga ni amenye ati ni arehe ona ke ni arehe irio metha-ini wona warehe cukari reke ndehe cumbi wona warehe thaburi reke ngure giciko uguo no guo muturire ungihutha reke ndimwire no twa gwika uguo ni citu ndingirugama reke twambe tutithie hanini getha twacokererie tutirihe ndereti tu ya muthenya wa muthenya turaririria uhoro wa girl child na kiria ararehe on the table in terms of relationship kana gwataniro welcome niwe mwana ule nyendete muno woi ariko ndagire twira uhoro wa kanitha wikire utathambirie kanitha ngiguthambiria no andihire kwanja twambiririe hau na kanitha wira wa kanitha Kenya gakori hawarigia ko karathimirwo ku amjururaga nao rathi ko yatumia sana niguo ngurehagire toro ni ndakurehera kindu alafu tigo nguraiga iki ni giconi kiria kiana haria kire uranjira kire ira uge waku uge waku o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia miaraho tugatamburukia maria marakunuka matura-ini megie wonjoria urimi iria twatua macani maingiri tukerwo ati mahangite Mombasa uteti mwathanire wa kaunti naguo wa gatano ni ututeithagiriria matura-ini kumenya uria kurahanika mbeu njithe makei turura ndereti-ini njunge wega itari gatithio ona kana hangarata
Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ ndũ karaumĩrĩte kakoniĩ arimũ a ECDE ũndũ ũmwe na ũhoro wa basarĩ kwanyu Mũrang'a tatheria ndeto icio makĩria. Njuge arimũ a ECDE a Mũrang'a na twende kũmateithia ũrĩa ndĩronire makiuga magathĩti-inĩ na tondũ nĩ andũ tũngĩenda kũnyitĩrĩra makĩenda hihi matuĩke permanent and pensionable na nĩ ũndũ Ngai angĩkanateithia tuone mbeca tũkamaconsider no nĩ ngamwĩhoya ndĩnyihĩtie tũtigaita tũkĩonoria tondũ kũmatua permanent and pensionable hena cost implication na tweka ithabu rĩroka kĩndũ 250 million budget ũguo ya county ya Mũrang'a ĩigana tũngĩka ũguo thaa ici no tũninire ũcũrũ ũrĩa tũheaga ciana 42 o mũthenya kwanja ĩyo program ĩtũkosta 100 million na no nĩrateithia ciana 42 ĩno ĩgũtũkosti milioni 250 na no wega ũgĩsupport arimũ 1,000 ya ECD kana cost ĩrĩa tũhũthagĩra kũgũrĩra ndawa andũ othe a Mũrang'a o mwaka yũkaga almost milioni 250 koguo tũkehũria tũgwĩka atĩ tũtige gũkĩhe andũ ndawa nĩgetha twĩke kana nĩ atĩ no mangĩtũhe kahinda Ngai ateithie he kaũndũ hihi tũkanjia gũbanga tũgĩthondeka budget ĩno ĩngĩ tũkorwo twacokanĩrĩria mbeca tũke na kĩndũ gĩtagwo o kahora gũkĩra rĩu ũguo ndĩrona andũ makĩenda kũgeraga kuga atĩrĩrĩ tũrĩ ho thaa ici ta to mũruti waku wa wĩra ũrĩa wandĩkĩte gwaku mũciĩ mũthenya ũmwe okĩre uge ndĩha 2,000 o mũthenya ona hinda narora kana nĩwonete mũcara wĩiga igũrũ kana ng'ombe yaku nĩ ĩreka atĩ ndĩmenyihĩirie mũno nĩ tũkama support no ingĩenda tũthiĩ na process na mũtaratara nĩ ũndũ mũhũthũ mũno gũkĩra mũteti auge nĩ ndeka ũguo ĩtwa nĩ ũkĩhũrĩrwo makobi no kũhingia na kuona mbeca icio nĩ karũgano kangĩ na ngũhe mũhuano atĩ mbere-inĩ aruti a wĩra a Mũrang'a maraikara mĩeri 3 matarĩhĩtwo na rĩu tũkĩhũthĩra njĩra ndaihu mũno ya kũ-ensure marĩhwo o mweri ngamehoya tũtikagera njĩra ya tũgũcoka harĩa tũratuire andũ maraikara mĩeri atĩrĩ mheshimiwa governor tũraria ũhoro wa center cigana cia ECDE na arimũ taigana ũguo arimũ 1,000 center 700 arimũ 1,000 center 700 metere mwaka ũngĩ ũmwe nĩgetha maũndũ mao magĩre Ngai angĩteithia maũndũ merĩ magĩ mahuanĩke mbeca ici tũrogotaga cikaingĩhe kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmaga kuma Nairobi kĩingĩhe nĩgetha twanjĩrĩe kuma consider after kũ-ensure maũndũ mothe nĩ ma-stabilize no thaa ici tũngĩbocwo twĩke ũguo tũngĩbocwo hihi gũkĩrũgamia kandi ya Kang'ata kĩehere kana tũtige kũheana ũcũrũ no mangĩhe mweke nĩ tũkamũkosa o tũrĩa twaconsidire rĩrĩ tũu twaingĩra twakorire arutwo yani maofisa a kanjũ 1,300 matakoragwo na marũa tũkĩamba kũmahe marũa na nĩ marĩhagwo no matiarĩ na payslip twakorire kũndũ gũcerithagĩrio mĩcara tũkĩanjia kũmĩtenyageria so maũndũ mothe matingĩkĩkana rita rĩrĩ rĩmwe haya gĩthomo kaĩ mũrakĩgire mbeca cigana budget-inĩ yanyu gĩthomo nĩ kĩronire budget nene no gũkũringana nĩ party ĩrĩkũ ũrarora okorwo nĩ ta mĩcara ya aruti othe a wĩra nĩ ĩrĩaga percent nene mũno ĩrĩaga kĩndũ about 45% na watho ugĩte ikinyie 35% koguo hau nĩ hakonaga thĩna tondũ nĩ tũthiĩte mũgarũ na watho ona nderĩtwo bute andũ nĩ Senate na control budget nĩgetha hinge watho ũrĩa ugĩte tũtige kũrĩha mĩcara more than 35% no ngĩrega ngiuga andũ aya mainũka rĩ na mena family rĩ magũthiĩ kũ ũhoro wa basarĩ basarĩ nĩ twacindire cira no na tũkĩheana basarĩ no nĩ ngwenda kũmenyithia andũ arĩa marũaga na ithuĩ no mararũa na ithuĩ igoti koguo cira ũcio harĩ ona gathĩna tũhoe
ngai ati tumacinde o ringi nigetha tukahota kuona basari ya mweri wa gatatu thiini wa August. Koguo ri ni tuguthi na mbere tondu turega kumacinda no ni marathi na mbere gutunjuga o igoti-ini tuhoe ngai tumacinde ringi nigetha ndikore togwira huanite tayora. Haya tukiuma cia githomo Mheshimiwa Governor Kang'ata ni urahete wira uria urari murugamiriri wa TSC Nancy Macharia araurega uraiguire atia arega wira reke njuge Nancy Macharia riria twamunominatire kwina andu mahuanire tita makenio ni itua riu na ni kihoto kiao na ithuĩ tũrĩ andũ tũmathikagĩrĩria na tũtingĩenda ngucanio nĩ ũndũ wa kaũndũ ta kau no he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte tũmũhe position ĩyo. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ atĩ nĩ tũrendaga gũka na mũtaratara wa gwĩkaga promotion ya aruti a wĩra na njĩra ya waragania. Thaa ici aruti aingĩ a kaunti ya wĩra matikoragwo na njĩra ya kũmenya ũrĩa mũndũ angĩambambatĩra next stage. No TSC rungu rwa Nancy nĩ arehire kĩndũ gĩtagwo career progression guidelines iria tũngĩenda mũndũ warĩ hau oke atũteithie tũciĩke na nĩkĩo twamũconsidate. Kerĩ andũ amwe nĩ maraũposi makauga nĩ mũkũrũ makauga angĩkiuma wĩra ũngĩ nĩ wega njĩre andũ ane ithuĩ kaunti ya Murang'a nĩ nyitĩte andũ anini mũno itĩ-inĩ. Kwa mũhuano deputy governor wa Murang'a nĩ ũrĩa mũnini mũno Kenya yothe mũndũ gwĩtwo Stephen Monania. Ũngĩrora chief officers twĩna mũndũ gwĩtwo Meshak wa mĩaka 27, twĩna mũndũ gwĩtwo Sam wa mĩaka 28, twĩna Judy mũirĩtu mũnini ũrĩa ũrũgamĩrĩire revenue. In fact 80% ya chief officers a Murang'a nĩ youth na itĩ ingĩ. No wega ona tũgĩsupportaga andũ anini tukahe gĩtĩo arĩa akũrũ na mena experience. Nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ nĩ gĩkũyũ woigire na mũthweri akiuga kuici kwingi kuona mengi he bata gũtukania nĩguo he bata gũtukania. Kerĩ gĩtĩ kĩu kĩa board chair nĩ gĩtĩ mũndũ ũrĩa wagia gũikarĩra andĩkĩtwo requirements thĩinĩ wa watho. Na ũngĩrora watho ũcio he maũndũ marĩa ugĩte. Wa mbere ũkauga chair akorwo na experience ya more than 10 years in a managerial position. Kwa ndũngĩoya atĩ mũndũ o ũguo tondũ nĩ mũrata waku ũmwĩkĩre hau. Kerĩ makauga akorwo na qualification ya human resource management na ko member wa board ya human resource andũ arĩa maruta maũndũ macio ma HR. Koguo ndũngĩthiĩ kwa mũhuano wĩkĩre an engineer kana wĩkĩre kwa mũhuano a doctor atuĩke nĩwe chair aca kana wĩkĩre MC kana MC nĩ kũhĩtia tondũ gwĩtĩkĩrio. Thirdly hakandĩkwo atĩrĩrĩ angĩkorwo vice chair nĩ mũndũrũme chair no magakorwo mũtumia na ĩkorwo mũtumia nĩwe chair vice akorwo mũndũrũme. Vice wa that board thaa ici nĩ mũndũrũme meaning no mwaka chair akorwo arĩ mũtumia. Koguo ndauga ũguo kwenda ku explain gĩtũmi kĩrĩa tũragereire njĩra ĩyo. No Haithuru nĩ arakiugire nĩona handũ hangĩ wĩra nĩ tũkwanĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ no nĩ ngwenda andũ aitũ ma understand atĩ gĩtĩ kĩu kũringana na watho nĩ kĩrauga no mwaka twethe mũndũ wĩna some experience. Good. Governor nĩ wagweta andũ ethĩ mĩario-inĩ yaku arĩa mũraruta nao wĩra kũrĩa Murang'a. No ũngĩrora gũkũ bũrũri-inĩ andũ ethĩ no kũhũgio marahũgio kũnyitwo kũragwo ta njamba ĩgwĩtwo Boni Kariuki ndikano wa kwanyu Murang'a no ndĩronete handũ nĩ ũrakuĩte ũhoro ũcio na ũritũ mũno ũmũthĩ gwatinda ndeto icio. Na Governor Kang'ata we wĩta wakiri maũndũ maya ũramona atĩa? Nĩ mahĩtia njoe mweke ũyũ kũheana rambirambi ciakwa na andũ a Murang'a
nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Boni. Boni rĩrĩa arathirwo niĩ nĩ ndathiĩte Kenyatta na tũkĩonana na family yao including mũthee wake na maumĩte kũndũ gwĩtagwo Karũgia Kangĩma Mũgũrũ ward, na haitemi rĩrĩa rĩnini twamanyitĩire, na ũmũthĩ rĩrĩa gũtuĩkire ũhoro ũcio ndamenyithio nĩ andũ mamũkuhĩrĩirie na twakiuga pole mũno. Nĩ mahĩtia manene tondũ rũru rũtarĩ njaũ kũhuka rũhukaga, na nĩ wega bũrũri ũyũ witũ tũrore yuthi, na nĩ mahĩtia manene mũno gũtuĩka atĩ andũ anini nĩ maranjia kuona mathĩna bũrũri-inĩ ũyũ. Bũrũri ũyũ tũrawaka nĩ ũndũ wa generation ĩyo, na ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa tũrĩ atongoria twĩna mũrigo wa gũka na ideas cia kũma-keep busy, na tũngĩaga gũka na those ideas ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo twĩji-blame mangĩrakara. Koguo rĩ nĩ nguga kĩhoto kĩa Boni kĩonekane na kĩhoto kĩa andũ anini gĩethwo, ithuĩ aya tũrĩ ũtongoria-inĩ twĩcirie nĩ atĩa tũngĩka mateithĩke. Good, wa mũico governor, na ndĩrona message nĩ nyingĩ mũno ciromo kwanyu Murang'a. Ndona mũndũ gwĩtwo Martin wa Murang'a Shuttle akĩnjĩra nĩ arabuatĩrĩra mũno ndereti ĩno, ũndũ ũmwe na mũndũ njĩtaga Ishagaki 1 arĩ MCA wa kũrĩa Ishagaki nĩ ararũmĩrĩra. Thengi mũno Martin wa Murang'a Shuttle. Wa mũico governor, ngoretwo ngĩthoma ngathĩti ya Kiumia Sunday Nation, ngakora article ici iria ũrandĩka hau wĩna meciria me igũrũ mũno ma ũrĩa andũ aitũ mangĩrutwo mathĩna-inĩ, no warikĩra mũno gũthoma ũgakora nĩ handũ ũrahũra thirikari nene ya gĩbũrũri, yet nĩonekana mũtiũranĩtwo mũno na President William Ruto, tondũ ona nĩ ũkaga kwanyu Murang'a na ũkamũhost. Kaĩ hihi Governor Kang'ata ũrenda atĩa kana ũreciria atĩa ndĩrora ndekatiko zironekanĩra thĩ ya thirikari nene? Well, njuge atĩ relationship itũ ta county na thirikari nene no ta thirikari iria ĩngĩ na ĩngĩ, tondũ katiba yugĩte thirikari ya county no ta thirikari na thirikari nene no ta thirikari, na no mũhaka kĩwatho tũkĩheane itĩo na tũmahe itĩo iria magĩrĩire, na kwagĩa na maũndũ marĩa magũbatara tũnyitanĩre bata. No nduki onani no ndĩrakĩona ũrĩa bũrũri ũrathi, na ndigwĩciria he mahĩtia kũhũthĩra meciria makwa kwandĩka thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ideas iria cingĩtwara bũrũri na mbere, tondũ nĩ ideas cingĩteithia kila mũndũ, na ithuĩ tũngĩenda bũrũri wĩke atĩ ũthi na mbere. Nĩguo good, tokorwo rĩngĩ he ũndũ itakũrĩtie Governor Kang'ata ũngĩenda gũtiga wĩra mwĩroreri ũkiugaga ũhoro? No gũcokia ngatho na kuga mũthenya wa Sunday Ngai atũkinyanĩria andũ a kũrĩa Kĩhoya Kangĩma tũgoka ku unveil he mũradi tũreka thaa ici mũno wa thoko citũ gũciĩkĩra rami kana kabro. Koguo rita rĩrĩ tũgathiĩ Kĩhoya ũtoguo tũrarĩ kĩgumo mũthenya wa Sunday, koguo andũ a Kĩhoya magagĩtweterera mwena wa Rwathia, twĩna MCA ũgwĩtwo Kagori na atongoria angĩ arĩa tũgakorwo nao, na also njuge program ĩyo ĩratarget thoko, tondũ thoko citũ kwaura andũ arĩa mendagĩria kũu athuri na atumia either magĩe na ndaka maremwo kwendia kana mehere, thoko yage kũrutĩka wĩra wega. Koguo rĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere gũcitindĩka program ĩyo, tondũ nĩ ndĩrona nĩ gũtũma thoko cia Murang'a cicenjie. Kwĩ hĩndĩ tũrarĩ kwa irio ya mathio ya kwa mũhuano, kwĩ hĩndĩ tũrarĩ Gĩtugĩ Kĩrĩa-inĩ, tũgĩthiĩ Kamune, rĩu twĩ Kamacharia na Kaĩrũ, Kangĩma kwĩ hĩndĩ twarĩ Kangĩma taũni na Kanyenya-inĩ, rĩu twĩ mwena wa Kĩhoya. Koguo nĩ tũgũthiĩ tũgĩconsideraga thoko cia region ciothe. Thoko nĩ inyuĩ mũraka kana nĩ thirikari nene ĩraka? Tondũ kũrĩa kũngĩ ndaigua kwĩna thoko anga 400 igwakwo gũkũ gĩtarũ-inĩ gitũ. Ndiraria ũhoro wa thoko atĩ physical structure atĩ aca, ndiraria ũhoro wa njĩra. Njĩra iria cikoragwo kũu thoko-inĩ wanyita, iria
kana kuri andu maigaga indo no wanyi ko turathondeka bara icio tugatangeti taru ko muhuano kego example ande togatunyu gatanga kana Murang'a town handu etagwo Mukuyu kana Kahatia handu haria hena thoko andu mokaga hau niho twamba kuhathondeka kwende turari muruka Kandara kwa muhuano ndege twari Kangari oguo handu hothe hena thoko Ciumbu mwena wa Makuyu Keno town ngiona Keno town tondu gwi thoko nene muno hau Sabasaba turari hau area ya Maragwa kundu witwo Gaturi Gakurwe ya andu akirogo ni njui tutimurikiirie na Wanjengi ni tukumurikirie muna wa Wangu so the idea is neke to target thoko citu ahuri biashara a Murang'a at least makihura biashara magateithika. Thank you muno Governor Mheshimiwa Irungu Kang'ata ni undu wa gwitikira guka na kwaraniria na ithu. Asante. Thank you muno ucio ni Governor wa county ya Murang'a Ndagitari Irungu Kang'ata. Reke tukinye ndereti hau nigetha turokane rucio rucine inoro rucine twina Njoroge wa Githinji ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe nake ucio murona kiaria na moko etagwo Liz Wangari na titaguko kumago.